Ũgakoraga atĩ kwĩragwo atĩrĩ gũkũ atĩ athuri nĩ ombani, ĩ anga kĩ, ĩ nĩ gũtũnyita mũtũnyitaga. Nĩ ũgũtũra na mũtumia na nĩ ombagwo na ndũkamenya. Inyuĩ nĩ mũthiaga nja na mũkanyitwo na tũkamũkirĩrĩria na tũkamuohera na tũkenderea kũgĩa ciana na tũkenderea gwaka mũciĩ. How comes we hauwezi nisamehea? Nĩ ũkoraga rĩrĩ, andũ rĩu thaa ici andũ Ti raithi. Ti raithi nĩkĩ na niĩ nĩ ndĩra nĩ ndĩra nĩ ndĩra ti raithi. Sasa ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, kũringana na maũndũ ũrĩa mahana na kũringana na nature, airĩtu nĩo makĩũmbirwo makĩrĩ aingĩ gũkĩra boy child. Rĩu nĩwona no marenda andũ, rĩu koguo rĩ. Ona he mũndũ wĩrĩgĩte kwandĩka andũ akauga atĩrĩrĩ, mũthuri waku wiki ũkũrutĩrwo kũ? Somebody nĩ gũkũ ng'enda-inĩ, niĩ ndĩ na Ũkerwo no niĩ ndĩ na thayũ. Ũkerwo no wĩyũmbĩire gaku kando. Exactly. Mũtumia rĩ, Ngai angĩmũteithia nĩ ake mũciĩ wake. Na ndĩreka, nĩwona arũme, arũme we are fools, tũrĩ irimũ. Na mũndũrũme ũrĩa ũngiuga haha nĩ mũgĩ anjĩre nĩ ũrĩkũ. We are fools. Ĩĩ tũkoragwo tũrĩ irimũ. Mũngĩenda, in fact tũkoragwo tũhana matope. Ũngĩenda gũtũkũmba kũmba ũguo, kĩrĩa mũkwenda gũtũmba nĩguo tũkoragwo tũhana. Na nĩkĩo wona mũtumia ũrĩa Ngai ateithagia akagĩa ũgĩ, mũciĩ wake nĩ ũgeragia na Ngai akaũteithia kũrũgama. No ti na nĩ njĩraga andũ haha, Kate kaba ũhikio nĩ mũthuri ũraita rũta ng'ee ũguo, ũkona nginya nĩ araita rũta ũguo ng'ee, gũtirĩ kĩndũ aracikanica onakĩ. Gũkĩra reke ngwĩre wĩ mũndũrũme, ũhikie mũtumia mũritũ. Hĩ, na Ngai ũgũtindĩkwo nginya kaburi, we nĩ wathira. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwakaga mũciĩ, nĩ mũrĩ ka privilege kau, na nĩ kega although nĩ mũragatũmĩra ũrĩa gũtagĩrĩire especially mwakinya rĩu mwatuĩka ma good wife, nĩ mũragatũmĩra ũrĩa kwagĩrĩire. But the moment mwamenya who you are, you are so potential and powerful. Na no mũgirie nginya ithuĩ tũkorwo nginya tũgĩthiĩ kũhikania. Tondũ Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa ritho rĩa Wanjikũ, mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte nĩguo tũkorwo tũkĩgariũra marĩa makoretwo makĩhanĩka. Na ingĩririkana wiki ĩno ĩgĩũka kwambĩrĩria kwĩ rwĩmbo rwakorirwo rũkĩrugũrio rũretwo Nyangacũ. Na koguo ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmũrĩka mũno ndeto ĩgiĩ Nyangacũ, no tũtakinyĩte hau nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, kaingĩ nĩkĩĩ kana nĩ ha the good wives mahĩtagia nĩguo gũkarehwo mũtumia ũngĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Na tondũ ndĩna aruna akwa nĩ ngwenda gũkorwo ngĩkĩmanyita ũgeni, mamũgeithie na mũkĩmenye ũrĩa makoretwo maikaire kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine. Karibuni sana. Yes, mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũrerorera ritho rĩa Wanjikũ, karibu sana na ngwenda kũmũgeithia okorwo nĩ rũcinĩ wĩ mwega rũcinĩ, okorwo nĩ afternoon Ndĩreciria mĩaraho yaku nĩ mĩega na angĩkorwo nĩ ũtukũ rĩ, ũtukũ waku ndĩreciria nĩ mũthaka. Niĩ njĩtagwo Bamasi na ndĩna ngatho na nĩ wega nĩ tondũ wa feedback iria mũtũtũmagĩra kana mũkaranĩria hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno itũ ya Ritho rĩa Wanjikũ. So karibuni sana na Ngai nĩ mwega. Yes, mũrĩega eroreri, niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi na mũruna wakwa ũgwĩtwo Kate nĩ akorwo akĩhutĩrĩria rwĩmbo akauga rwĩtagwo Nyangacũ. Nũkuona mwana wa kahĩĩ eyaria marambia kuga nĩ Marenda tũkue na mathĩna maitũ. Marenda mũndũ akue na mathĩna. Mũthuri nĩ gũkirĩrĩria. Mũndũ yaria makambia. Andũ hau tũtirathiĩ. Ningĩ mũndũ ũyũ acoka ningĩ akua rĩ, atĩ kaba ũngĩrarĩtie. Kaba ũngĩrarĩtie. Mũkĩendaga atĩa? Nginya ngakĩrigwo kaĩ makĩendaga atĩa. Tũtirenda mwĩyarie. Tũgagĩkũkaribisha mũno mũno mũno. Yes. Na tũgũkĩ hope nĩ ũkĩ enjoy show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩni. Tũkĩambĩrĩria matige kũingĩrĩra atumia. Niĩ njũĩ mwana wa kahĩĩ nĩ gũkirĩrĩria aya mararia ndiũĩ maumĩte kũ. Mwĩrori nĩ twambĩrĩrio. No tũrĩ erĩ tũrĩ erĩ ndũtiĩ ũndũ ũngĩtũtwara. Nĩ ũgũtũhota. Ũrenda tuge nĩ Tũkĩrĩ erĩ mũthuri. haha na wandua. Ndũngĩtũtwara kũndũ ũmũthĩ. Ona ũngĩmarĩrĩria. No nginya mwana wa kahĩĩ arie ũmũthĩ. Ĩni. Yes. Bamasi tũkĩambĩrĩria nyambie ũmũthĩ na mwena waku. Yes. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kaingĩ nĩ ũraigua athuri kana anake aingĩ nĩ marauga no mende gũkorwo na atumia erĩ. Na kaingĩ tũkĩona ihiko nyingĩ cikĩambĩrĩria, ũiguaga mũthuri agĩ praise mũtumia wake akiuga maũndũ mega. But after some years ũgakora wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria nĩ ta wathirathirire. Ngĩenda kũ direct kĩũria gĩkĩ kũrĩ we, nĩkĩ ũrona ta maũndũ macenjagia after andũ maingĩra thĩinĩ wa kĩhiko? Well, niĩ kũringana na woni wakwa rĩ, tũcoke thutha o hani, he kĩũria ndĩrarĩ hĩndĩ ĩngĩ kũndũ gũkũ TikTok-inĩ. Tũraranagĩria na andũ fulani, ngurubu fulani, ona ĩraragia ũhoro wa maũndũ maya megiĩ kĩhiko. Na ndĩramerire atĩrĩrĩ, na noguo ngwenda gũcokerwo haha itarĩ na guoya. Ũngĩũria andũ aingĩ Kate, Kate wahikire nĩkĩ? Hĩ, ciũria iria ũngĩcemania nacio, answer iria ũngĩcemania nacio haha ndũngĩtĩkia. Tondũ andũ aingĩ twahikire na tũkĩhikania nĩ tondũ wa ihiko njugaga atĩrĩrĩ cia gwĩkora. Kate, twacemania nawe gũkũ tũgĩthondeka content. Na ndona kairĩtu gaka rĩ kena kĩbiga. So ndagũra biga kana ndahikia biga. Ndikwenda kiugo kũgũra tondũ gĩticaundaga wega but ndahikia biga. Wacemania na Wandua, wona mwanake njuga mũkĩmeta anga dark dog anga brown anga whatever. TDH, tall, dark and handsome. TDH eh? Oh, ona ndamenya ũmũthĩ TDH yugaga atĩa. Ndionete handũ handĩkĩtwo nĩ ndamenya. So woya Wandua kana mwathiĩ na Wandua gũikarania thĩinĩ wa nyũmba nĩ tondũ wa TDH ĩyo wauga. Tũtwaranaga nawe ngari-inĩ so tũkahikania tondũ wa ngari, nĩ ngũheaga lift. Koguo tũtinahikania nĩ tondũ wa nĩ wendo, twahikania nĩ tondũ wa kĩhiko kĩu ndakwĩra gĩa gwĩkora. Situationship. Yes, situationship, exactly, that's the word. So ũgakoraga mũndũ twambirie nawe ithakathaka oro ũguo, mwana nĩ oka kana nĩ woha nda that is. Na tondũ nĩ wamenya aciari aku matingĩ withstand, matingĩũmĩrĩria kana matingĩenda kũigua karũgano ta kau rĩ, gũkũ gwakwa ndiramenya nĩkĩ gũthiĩ na mbere. Wekora wona atĩrĩrĩ rĩu rĩ, eherera aciari aku matikarehe bunjo na niĩ njeherere aciari akwa tũgoka gũikarania. So twoka gũikarania nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ihu. Koguo situationship nĩ ĩrakorwo ĩthiĩte mũno gũkĩra kĩndũ kĩrĩa tũngĩta atĩ nĩ kĩhiko. Now, back to kĩũria kĩrĩa woria. Kahinda-inĩ gaka twaikarania, nĩwona twahikanirie ti tondũ wa kĩndũ gĩtagwo wendo, nĩ gwĩkora. Koguo rĩ, katika hiyo hali rĩ, ndũĩ twaikarania tũkwambia gũthomana? Ngambia kuona oh, okay. Tondũ kĩndũ gĩkĩ ti kĩrĩa gĩtagwo kĩhiko rĩ, so tũkambĩrĩria kũhĩtania. Niĩ ngĩciria woni wakwa rĩ, nĩ tondũ wa andũ aingĩ nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko matarĩ matakoretwo me prepared nĩ kĩhiko mathiĩ kũhika, nĩ kĩũndũ kĩamarehe handũ hamwe. My view. Ĩĩ onawe no nĩ support ũguo Obama ciauga. Andũ maingĩraga kĩhiko matarĩ thĩinĩ wakĩo. Yes. Ĩĩ na maingĩraga kĩhiko nĩ ũndũ wa situation. Nĩ wathiĩ na hau nĩ wacemania na mwanake. Nĩ mweka ũguo nĩ mwakomania, nĩ wagĩa ka nĩ wagĩa ihu, gwĩka atĩa? Kũbidi ũthiĩ gwake Mũgaikarania. Mũgaikarania na mũkambia maica ũkauga rĩu nĩ wahika. No ti kaũndũ ũrendaga. Ti kaũndũ willing atĩ ũramĩkĩte decision ciaku cia kuga atĩ nĩ ũgũthiĩ ũikaranie na mwanake ũrĩa. Nĩ kaũndũ ga gũkorerera gatũma ũingĩre thĩinĩ wa kĩhiko. Njũrie atĩrĩrĩ, mũkĩarĩrĩria ũhoro wa situationship, o ũguo Bamas ũrakiuga, nĩ wahe lift, at some point nĩ ta tũraiguana o hau hau. Actually nowadays ndĩrona andũ matira date kana gũkũti. Good, good, yes. Ũraigua tulijuana mwezi mmoja na within that one month ngĩkua ihu. So nĩ tondũ wa ihu rĩu tũka have Tũgaikarania. kũ move in. Na maũndũ maya mangĩ magakĩrehe. Kaingĩ no hakorwo nĩ aciari aitũ ũrĩa ndĩmoĩ, ũkarigwo ũgũthiĩ kũmwĩra atĩa. Wega. Ũrĩa ũhwana na ndũrenda kũrehe gĩconoro tondũ kaingĩ aciari makiugaga ũguo, matirenda gũconorithio tondũ mũirĩtu tokorwo nĩ akĩgĩrĩra mwana. Na kujaribu kupinga hiyo ũkona no you move in na mwene ndeyo mũthiĩ mwendanagĩre kũu mbere. Njũrie atĩrĩrĩ, kwani the right way ya gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩhiko ĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ? I think kũringana na woni wakwa rĩ, nĩ atĩ Kate, he kaũndũ wagweta very important, ũhoro wa courtship. Why do we court? Nĩ kĩndũ gĩtũmaga tũkorwo na courtship? Nĩ kũjuana. Ũkamenya Kate rĩ, dislike na likes ciake. Rĩu ningĩ he kaũndũ kangĩ kaumĩrĩte, ona ngamenya atĩrĩrĩ, ĩ Kate ũyũ rĩ, mũhĩrĩga wake, nginya ũgakinya kũmenya kana Kate ũyũ nĩ wa kĩero gĩtune. Kĩero gĩtune maybe nĩ tũrĩaria mũthenya ũngĩ wa andũ aya mena ciĩro ndune. Kana mũndũ ũyũ mũndũrũme rĩ, nawe ũkamũmenya kana nĩ wa rũng'uru. Icio nĩ njũĩ. Rũng'uru nĩ opposite ya kĩero Exactly. gĩtune. Yes. Yeah. Koguo rĩ, nĩko kahinda karĩa ga gũthomana. Ũkamenyaga mũndũ ũyũ rĩ, nĩ akinyaga handũ nĩ arakaraga ũngĩhĩtũka nginya haha rĩ, no arakare. Koguo rĩ, twaingĩra thĩinĩ wa nyũmba, nĩ ndĩgeragia, nĩ ndĩkoragwo ngĩmenya Kate ndigakĩria haha, Bamasi ndigakĩria haha, Wandua nĩ ngota, but now mwoka already gũthomanĩra nyũmba, meaning he maũndũ ũtarĩhota kũ withstand. Ndũmenya kĩtu wacemania nake nĩ tondũ wa marift na kĩ, kana ihu rĩu rĩohanwo na kĩ, na nĩwamenya hĩndĩ ĩrĩa andũ me ndũgũ-inĩ rĩ, we nĩwona ona ũngĩmera matiendaga Nĩ kũigua. mũhiũ. Yeah, nĩ wendo nĩ mũhiũ. So Kate nĩ agĩkinya nyũmba, Kate nĩ andũ arĩa ground yake kana kũrerwo gwake nderagwo, maybe areretwo thĩinĩ wa family we somehow family authoritative, as in we nĩ ũrona ũrĩa ciana imwe irarerwo thikũ ici, matiragwo. Koguo rĩ, oka nyũmba rĩ, enda gũgĩkorwo o hakĩhana o kũrĩa aumĩte. Koguo rĩ, it is very important andũ kwamba gũkorwo makĩmenyana. Thoma mũndũ, gũtirĩ kũndũ mũndũ, he mũndũ ũngĩ waugire atĩrĩrĩ handũ hana atĩ kanyoni na kangĩkorwo ge gaku karekererie gathiĩ, gathiaga gakorũra na nyitwo wega, gakorũra tondũ nĩ gaku rĩ, nĩ gegũcoka. So no ndiũĩ kana nĩ desperation na kana nĩ kĩ, na no tũgũcirora ndeto icio mũthenya wa ũmũthĩ, but I think nĩ wega kwamba gũthoma mũndũ, take time, tondũ nĩ kaba thĩinĩ wa kĩhiko ũcererwo, but you make the right decision, tondũ gũtirĩ nĩ ũiguaga ũkĩrwo atĩ kaba engagement wandua ũmĩ break gũkĩra kĩhiko, tondũ kĩhiko, reke ngwĩre, na tũkĩrĩkia show ĩno nĩ ũgwĩtĩkania hamwe nani, kĩhiko nĩ kĩrĩ merirwo. Kĩhiko waingĩra thĩinĩ wakĩo, kũingĩra rĩ, no ta Mombatha, no ũingĩre ona thaa ici ũgĩkiuga nĩ ũkũhika no ũhike, but gũcomoka na nĩ horo na nginya nyĩmbo iria ino na maũndũ marĩa mangĩ tũgũthiĩ kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ marĩ merirwo. Yes, nĩ wega kwamba gũthoma mũndũ. Yeah. Kĩu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, thikũ ici rĩ, na kũringana na ũrĩa ũngĩrora maũndũ, ona hena aini wanaigua makĩina mathire handũ magĩcemania na mũndũ fulani, makĩmenyana, makĩhikania, makĩracia. Thikũ ici gũtirĩ na ũhoro ũcio wa andũ kũmenyana. Thikũ ici nĩ mwacemania na mũndũ harĩa, kahikania. Yeah. Kaingĩ njiguaga gũkĩrwo nĩ kwĩragwo na Gĩthũngũ love at first sight. Ũkiuga mbaa macio ũhoro wa courtship kana andũ kũmenyana, duration kũringana nawe nĩ duration igana atĩa? Nũĩ, okay, no twage kwaria ũhoro wa duration nene mũno, tondũ ta rĩu ndĩrona angĩ makĩhonjwo gũkũ makauga atĩ niĩ twakontire na mũndũ mĩaka 7, mĩaka 5, tũraga tũkotaranga mĩaka 10 na kĩndũ, he waugire ũguo gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno. Okay, it is not about the duration kũringana na woni wakwa, no nĩ ũrĩa tũgũikarania nawe, tũgũthomana na ihenya mũno. The way tũra ti gũikarania atĩ tondũ twoka gũikarania thĩinĩ wa kĩhiko nao, but the way tũra interact nawe rĩ, nĩ ngũkũmenya na ihenya mũno. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ndĩra twaikara ũguo ta rĩu tũtirĩgĩthiaga kũ hang up. Okay, twathiĩ maybe ya hotel kũnyua kahũa, hau ndũ nĩho ndĩambagia kũmenya, ngona na mũndũ ũyũ rĩ, nĩ aitagĩrĩria irio akĩrĩa, koguo na kwĩitĩrĩria irio gwakwa ndigakorwo na problem. Mũndũ arĩaga akĩaragia. By the way, ndiũĩ kana wanona andũ ta acio na ngũtwa iba hau amwe nĩ makoragwo mahana ũguo, anaongea. Okay, ndiũĩ kana tondũ wa ciana nĩ ciũkire kana nĩkĩ, ana nĩ araria ena irio kanua. So rĩu nĩ ngũthe mathiĩ gũkona na nĩ ma nĩ nguona the way you behave, the way. So it is not about time duration nene, tondũ ningĩ thĩinĩ wa courtship, ningĩ ũngĩikarania na courtship mĩaka mĩingĩ nĩ mũboanaga. Ona tiga kũmboana, bamasi kaingĩ thĩinĩ wa courtship ti andũ aingĩ makoragwo me real. Ũkaga kũmenya mũndũ wega, ũmenyaga ta athuri nĩ athiaga kĩoro na ndaflasha mwĩ nyũmba, no rĩrĩa mũrarĩ No nginya ũngĩhũthĩra kĩoro ti ũhoro. Kana kũhihinya no menya nĩ tũindo tũrĩa tũiguaga, kana kũhihinya ĩtagwo kĩ, ndawa ya magego, anga yambĩrĩirie kũ Arutagia na gũkũ kĩrĩa. So maũndũ maingĩ ũkoraga nĩ ũrahĩngwo, no nĩ ũrakirĩrĩria ũgĩciria nĩ agacenjia, kana mũndũ nĩ arahitha true colours ciake nginya rĩrĩa mwaingĩra no menya ndũngĩhitha for long, tondũ rĩu nĩ twambia gũikarania nawe. So ũkambia kũruta ndwara ciaku. Endelea. Yeah, na hau auga rĩ, it is very important, no na rĩrĩa tũra interact nawe nĩ ngũkũmenya, na nĩ kaũndũ kangĩ tũraragia handũ fulani na no gatũkagwetera gũkũ mĩtambo-inĩ, nĩ ũkwambĩrĩria nginya kũmenya red flags fulani. Kate, let me tell you, tũngĩikarania nawe, tũkorwo nĩ tũra interact nawe frequently kana gwa kahinda nĩ tũra interact nawe, Kate, no nginya ndĩmenya ka red flag kamwe, na nĩ tondũ wa duration ĩno tũraria ũhoro wa courtship rĩ, no ndĩgĩa even na friend no rĩrĩ ũkĩintroduceaga. By the way, nĩ ndĩ friend wĩtagwo Wandua. Wandua nĩ atuĩka a friend, nĩ twajoina na rĩu nĩ atuĩka nĩ aingĩra thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ gitũ. Wandua no arĩnjĩra o kaũndũ, ndinagiria mũthiĩ na ndũikagia mĩhwa kwa umbali atĩ na Kate ti mũndũ mũru, no igua ĩyo, no that's a red flag. No hey, reke ngwĩre ũcio angĩrakara angĩkũraga wandua nĩ akinya message. So ũkamenya okay, mũndũ ũyũ nĩ arakaraga, no rĩrĩa twĩ nake tugaga ndarakara ndarakaraga. So nĩ o hau thĩinĩ wa duration ĩyo mũgũikara rĩ, kana ũrĩa mũraingĩra na mũndũ o hĩndĩ o hĩndĩ rĩ, nĩ ũkambia nginya kũmenya red flags na ndũngĩci-ignore. Although twauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa wendo, rĩrĩa andũ me thĩinĩ wa wendo rĩ, nĩ matendaga kũ-ignore. Ah, wandua nĩ gũcocera aracocera, Bamasi nĩ gũcocera aracocera, but no heo tũ red flag fulani thĩinĩ wa kahinda gaka mũra interact na mũndũ ũyũ. Yes. No njuge atĩrĩrĩ, ndona gwĩtagwo atĩ na Gĩkũyũ gwĩtagwo kũigwo, gwĩtagwo kuhana. Kuhana. Yes. Rĩrĩa mũraiguana rĩ, andũ nĩ makoragwo mehithĩire arĩa angĩ biũ. Kandi. Ĩ kandi ĩ karĩa gakoragwo na haha ũguo. Karĩa gakoragwo na haha. Rĩu ũkoraga andũ mekaga tũũndũ, yani ũcuga-coat tũũndũ tũũndũ, yani mũndũ ũcio we wamuona rĩ, nĩ maguta maguta. No rĩrĩa mwakĩingĩra nyũmba Bamasi rĩ, ũhagũranagia ũgatigwo hau. Ũriuga ũyũ nowe ndoĩ kweli kana nĩ ũngĩ, kana nĩ gũcenjerio ndacenjeirio ũtukũ, nĩ ũrĩa maũndũ mahana. Ũgakora andũ hau hau, andũ na andũ nĩ marateng'erera gũteng'erera kũhikania ũtamenyete mũndũ wega. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ akũhithĩra gakandi rĩngĩ kamweri kamwe, no ndũna take time kwamba gũthoma mũndũ ũyũ ũmũmenye wega. Hau ngona andũ nĩ maragwa kĩrabu Mũno. Mũno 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 mũno, na nĩkĩo ũrona thaa ici ihiko nyingĩ itiraikara. Itiraikara nĩ ũndũ wa tabia ta icio. Rĩngĩ mwacemania na mũndũ kĩrabu mũthikũ igĩrĩ ithatũ, mwahikania, ũcio ũgathira. No ndũnamenya character cia mũndũ, ndũnamũmenya wega, Ndũnamũmenya. ndũnamũingĩra thĩiniĩ wega, ũmenye we ũyũ mũndũ ũyũ nũ na We twĩragwo atumia maingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, tondũ hau nĩho mũrenda gũtema mũno, mũkiuga nĩ mũrenda kũhikia namba 2. Ĩ biũ. Mũkauga good wives nĩ macenjagia maingĩra thĩinĩ wa kĩhiko. Kenjoke mũbira mwena wa ndua, nĩ maũndũ marĩkũ mau macenjagia? Rĩngĩ good wife rĩ, na matigakĩhũre rĩ. Ĩ haha nĩ gũikĩrio mahiga we. Nĩ njũĩ nĩ makoragwo mena namba ĩmwe ya gũikanĩria mahiga. Ĩ nĩ ũkoraga nĩ maingĩragia rĩngĩ tũmatharau tudogo tudogo, tũkũrehe heshima ndogo, tũmatharau hapa kule, ũgakora rĩngĩ mũthuri nĩ maramwĩka tũmatharau. Tũmatharau nĩtuo tũrenda kũigua. Tũmatharau. Haha tũraria ĩtagwo cararũkũ. Haha nĩ Gũtarĩ kwaria kũhithĩrĩra. cararũkũ. Rĩngĩ rĩ, nĩ ũiguaga mũthuri, tuge okorwo nĩ wĩra arathiĩ rĩ, ũgakora mũikarania na mũndũ mũno, ndingĩũĩ kana nĩ kũmenyerana, mũndũ ũyũ akona no agakwagĩra nginya kĩene, rĩu arona ta mũiganaine, nginya nguo bathi rĩ, good wife ndangĩkũhũrĩra, yani ndangĩgwĩkĩra tũmaũndũ tũrĩa mũtumia abatiĩ gũgwĩkĩra. Ũrakora areka, yani we wĩ we, no gũkũrekereria arakũrekereria, ndangĩgwĩkĩra tũmaũndũ tũrĩa Niĩ ndikũrorete. Aca. Niĩ ndĩathikĩrĩria wandua. No, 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 no. Reke nyambe Niĩ thikĩrĩria nginyie wandua. wandua. Thikĩrĩria wandua. Atĩrĩrĩ, wandua, he handũ auga tũmaũndũ tũrĩa abatiĩ gwĩka. Ririkania mwĩroreri tũmaũndũ ta tũrĩkũ? Kũhũrĩrwo bathi, ehe. Tũmwe ta kũhũrĩrwo bathi, kũharĩria mũndũ waku, tũmwe ta tũu nĩ tũũndũ tũrĩa. Kũharĩria atĩa? Nĩ tũrenda kũigua. Yani rĩ, okorwo nĩ wĩra ũrathiĩ rĩ, ũgakora ũgabanga mũndũ waku, rĩngĩ okorwo nĩ mwena ũcio ũngĩ rĩ, wa kũrĩa gĩtanda-inĩ, ũkaharĩria mũndũ waku. Twĩ hamwe nginya hau. Tũgũta tũu ũguo twa kũharĩria partner yaku, no ti gwĩkaga maũndũ Kiundu. Kiunduthu kiunduthikari. Mathogothanio rĩkari. Gwĩkaga maũndũ mathogothanio hau nĩ ũrakora nĩ mara rĩu mwĩ kũmenyerana mũno rĩ, nĩ maingĩragia tũmaũndũ ta tũu. Ndũkĩrĩkangia ũthiĩ, ndũkĩrĩkangia ũthiĩ, tũmatharau ta tũu ũguo. Warĩkia humbĩra. Ĩ warĩkia humbĩra, warĩkia ũnjĩre, tũmatharau ta tũu rĩ, tũgatũma mũthuri one haha nĩma haha hatirĩ wendo. Ũgatũma rĩu ũkambia gwĩciria atĩrĩrĩ, ĩ gaceri karĩa kena harĩa rĩ, na nĩ nyonaga ko nĩ kanguĩrĩire mũno rĩ, ingĩkahe time yako. Rĩu wendo ũgathama kwĩ mũndũ ũyũ wa mbere, ũkambia gwĩciria kwĩ mũndũ ũyũ ũngĩ wa kerĩ. Nyambe thikĩrĩrie mwena ũyũ nĩguo njũke na kĩũria. Well, mũndũ ũyũ nĩ oka, nĩ aingĩra nyũmba, mũndũ mũtakũmenyanĩte, ĩtiguo? Mũndũ ndũkũmenyete nĩ arakaraga, Mũndũ ũyũ ndũkũmenyete nĩ mũndũ ũtaiganĩtie ikeno, koguo nĩ kuona onire handũ angĩamba nĩ thabarĩ agũthiaga ya Nyĩrĩ, akinya Thĩka rĩ, eciria ona no nyambe njukĩre haha hanini, ndagĩcukĩra gwaku kwa Aman. No ũmenye ndarĩkĩtie thabarĩ, rĩu nĩoka gwaku. Meaning mũndũ ũyũ rĩ, mũtingĩnyitana moko mũtwarane. So what will happen? Ĩndĩ akĩruta kara ciake, ĩndĩ akĩmũmenya akoragwo atariĩ, okay, okorwo nĩ ta ikeno icio ndaiganĩtie, ndarĩ ready. Na ndeto nĩ yũkaga both side anyway. Yeah, tondũ no kũhoteke onake mwanake the same. Rĩu tagĩcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩkĩ one gĩtingĩ last. Na tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ rũbaru rwaku, he andũ njiguaga makĩ make fun makauga atĩrĩrĩ, rũbaru rwakwa nĩ rwanyuirwo thubu. Rĩu nawe rũtananyuo thubu rĩ, nĩ wacemania na gaceri. Na nĩwona ta mũngĩtuĩka compatible, ta mũkũingĩrana kaũndũ fulani. So what do you expect? Okay, I'm not encouraging andũ gũkorwo magĩthiĩ magĩteng'ateng'era na kũu nja ya kĩhiko, tiguo ndĩrenda kuga. No ndĩrenda nĩ wacemania, niĩ ndĩ Bamasi wa Ndua na andũ acio maratũthikĩrĩria haha Arũme rĩ, nĩ wacemania na mũndũ wa kĩhiko, weherere situationship. What do you expect? Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ũkũmũhe time. O toguo andũ auga, nĩ ũkũmũhe time. Na ndiauga ũguo atĩ tũkĩ-encourage andũ mambie kuga, "Eh, nĩ twerwo, nĩ twerwo, nĩ twerwo. Ritho rĩa Wanjikũ rĩrauga." Aca, niĩ tiguo, it's just a opinion. Koguo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo mũtumia ũyũ good wife rĩ, mũtitwarana. That is one. Number two, mũtumia ũyũ rĩ, no ũkĩgerie kũpambana na maũndũ kadhaa marĩa ũkuona, okay, maũndũ maya tũtiratwara no nĩ ngũgeria kũpambana nao. Atumia aingĩ good wife, they are in comfort zone thĩinĩ wa kĩhiko. Na nguga ũguo itarĩ na guoya. Which comfort zone? Comfort zone atĩrĩrĩ, nĩ makinyire. Makinyire atĩa? Akĩrĩ guo ndakinya. Ndiũĩ kana wanacemania na mũndũ ũnogete, kana ũhũmĩte, kana ũkuĩte kĩmũrigo agakĩiga thĩ. Tene ndonaga my mother na kũrĩa gĩcagi, aiga mũrigo rĩ, ambaga kũikarĩra. Ũkona nĩ ahũmũka. Andũ nĩ magĩrĩire kũmenya kĩhiko rĩ, andũ nĩ magĩrĩire kũmenya atĩrĩ, kĩhiko rĩ, it is a journey, nĩ safari. Ti gũkinya. Gũtirĩ kĩhiko, ũngĩkĩigua mũndũ auga, niĩ ndakinyire, ona ndũkana argue na mũndũ ũcio. It's a journey. Kĩhiko nĩ part ya mũtũrĩre waku tondũ kũrĩ handũ harĩa kĩte ũthiaga. Now, wĩ mũhiku we. Koguo mwĩrori ũyũ nĩ mũhiku. Wahika rĩ, ndũĩ ti kuga nĩ wakinya hau. There is somewhere you are going. Rĩu atumia good wife, makinya haha rĩ, na no tũgũciara ngĩoro haha rĩ, makinya. So they forget, kũrĩ handũ hangĩ megũthiaga. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, their careers, their whatever, their goals, kana their dreams iria marĩ nacio rĩ, cia magakinya. Na reke ngwĩre, ndũkanathake mũndũ ũkinyĩte thĩinĩ wa comfort zone. Mũndũ ũcio does not care. Na ũngĩthiĩ warie na atumia a mbũri, and I have a lot of respect kũrĩ o, no igue they have a don't care attitude. Ah, okay, by the way, na ithe wa Kamau rĩ, ndiramenya nĩkĩ gĩkĩ, ah, akĩrĩ mũndũ, that's what they say, ah, ah, na mwĩrĩ ũyũ no twĩre hau, atĩ ah, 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 jua alifika. Marriage, it's a battlefield. Bamasi, ũkiuga nĩ makinyire comfort zone, ta twĩre nĩ tũmaũndũ ta tũrĩkũ tũu tuonanagia mũndũ nĩ akinyire harĩa akenda? Ta rĩu rĩ, ũngĩrora atumia tũkĩaria ũhoro wa comfort zone rĩ, ĩ ndakinya wandua he kaũndũ agweta kaũndũ kengi si alifika, si ni kwake, na koguo rĩ, she can do anything and she can say anything regardless who you think you are. Yes, gĩtĩo gĩakamba gũcuka. Ndũria haha nĩ athuri aigana matũraga merugagĩra. Atumia, reke ngwĩre Kate na Wandua na mwĩrori witũ, no nyende, okay, no kũreme, no kũreme tondũ no rĩmwe nĩ gũtuĩria mũciĩ wa mũndũ. I wish athuri arĩa mahikanĩtie na gũtuĩke nĩ boy child, no wega tũkĩmwarĩrĩria, hatirĩ na problem, no ekĩrwo kanyamũ we ndũkamenye nĩ wamwĩkĩra karekonda haha, ũthiĩ nyũmba gwake ũtũre monĩtĩte just one, ona ndũngĩmina wiki ĩmwe ũtarutĩte kanyamũ kau, tondũ athuri amwe gũthiĩ kwao mĩciĩ ndũngĩtĩkia, ũrigagwo gĩkeno kĩao gĩthiragĩra barabara, tondũ nĩ amenyaga ndaingĩra gũkũ ni kaput. So ũkona mũtumia nĩ aingĩra thĩinĩ wa kĩhiko kana mambia I mean, e thĩinĩ wa kĩhiko, tondũ wa comfort zone ameanza madharau, no akwarĩria ũrĩa ekwenda. Okay, of course there are some changes ciũkaga thĩinĩ wa kĩhiko, tondũ Kate rĩ, wahika kwa mũndũ ũrarĩ kairĩtu kana nĩ goka, maũndũ ta macio, ũgakora mũtumia ũyũ rĩ, na wanaigua nginya gũkũ ng'enda-inĩ ikĩarĩrĩrio rĩ, okorwo nĩ something to do with romance. Siriisha. Ũkaigua mũndũ akĩagio haha akauga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ wendo wakwa twagayanie na mwana na ndirĩ na thĩna. Koguo meaning, korwo hatirĩ mwana rĩ, wendo no ũgĩtwarĩrwo mũthuri. Ngĩciria kana nĩguo mendaga kũ argue. Koguo ũgakoraga he matharau maraingĩra na maingagĩra pole pole, pole pole, pole pole. Na okorwo kũrĩ kĩndũ kĩngĩ put mũndũrũme off, na ti kũmatetera na nĩguo, nĩ kĩndũ gĩtagwo matharau. Ti arũme aingĩ haha mangĩtiria matharau. Ĩ matharau iyo tũpetipeti. Na by the way ndiũĩ kana ũrĩ wamenya, mũndũrũme rĩ, amuvagwo nĩ kaũndũ ũtangĩciria. Na nĩkĩo ũrona Kate, andũ aya arũme arona magĩthiĩ na nja rĩ, ũngĩmũria ĩ X, ĩ W, why, nĩkĩ wonire kĩndũ kĩega kũndũ kũrĩa? Tondũ kũrĩa athiĩ rĩ, ndũĩ mũndũ ũrĩa arĩ kĩrĩa arenda kũingĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. So arakũ handle, reke njuge with a, nĩ arakũ handle na kaũndũ karĩ ho we. Nowe wathiĩ mũciĩ rĩ, mũtumia the way arakũ handle rĩ, tondũ nĩ ta mwaigananire, he kiugo kĩhũthagĩrwo nĩ twahikanirie. Do you know there's nothing like twahikanirie? Mwahikanirie na ũ? Nĩ ndahikire. Yes, that's the word. Mũtumia nĩ kũhika ahikaga, ti kũhikania twahikanirie. Mũkĩhikania na ũ? Meaning, ta rĩu ũngiuga nĩ kũhikania wandua, we are in the same level. Na niĩ ndinauga atĩ andũ matiigana, although haha no njigue kũrĩ mũndũ ũngĩambia kuuga, hey, the Bible says, we nĩ sawa, ndirĩ na thĩna, argue. But, Kate nĩ gũkũhikia ndakũhikirie. Nĩ tiguo? Na ũkoraga andũ tondũ nĩ mahika rĩ, ona tokorwo no tũthiĩ Bible-inĩ rĩ, you should be submissive, tiguo? Na nĩ ngwende. No ũkoraga andũ nĩ gũcindana. Aca, first of all, ĩka ũguo, amba ũnyende mbere. Nĩguo mehũraga gũkũ gĩthũri, amba ũnyende nĩguo nduĩke submissive. Akorwo relax. No hĩndĩ ciothe, a queen angĩnyihĩria a king, nĩrĩo ambararĩkaga na agatuĩka, nĩ ũkũringana ũhoro wa Vashti, what happened? Gwathondekirwo igongona rĩarĩ inene mũno. Nĩkĩo ndĩrera andũ hatige kwĩiganania na mũthuri ũyũ. Mũndũ ũyũ ũreciria atĩ nĩ mũkũiganania nake rĩ, mũtingĩiganana nake. What happened with Vashti? Athondekirwo igongona, endaga gũtĩithio. Atĩ mũthenya, reke ngũtũmĩre tu, mũthenya wa ũmũthĩ, agĩta magavana, maseneta, ma whoever arĩa othe, ma president ma East Africa na kũrĩa guothe, ndĩrenda gũteithia Kate. Nĩ tondũ wa kũmia ngingo gwake rĩ, nake agĩthondeka kabati na harĩa. That is what is happening in our marriages nowadays. Atĩ ah, twakĩiganana. Eta athuri mwena ũyũ, athuri thai, na niĩ ngwĩta atumia mwena ũyũ. So, that is it. We. Ĩĩ. Kenyambe tũcoke thutha Ĩĩ. tũkĩambĩrĩria kĩhiko. Yes. He handũ wagweta ũhoro wa mwana. Do you think rĩrĩa mwana aingĩra thĩinĩ wa thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu agĩciarwo, tũthiĩ hau, nĩho maũndũ mambagia gũcenjeria? Of course no nginya change. Kairĩtu gaka rĩ, okoraga tũrĩ ũrakahikĩtie karĩ virgin, ndũĩ nĩ ka virgin. Gĩgatia gĩtuĩka rĩu nĩ gakĩmomorwo. Kairĩtu gaka, ũmenye nĩ kairĩtu. Gĩgatia kĩhika, nĩho kamwana. So nĩ mũtumia rĩu, rĩu ti kairĩtu nĩ mũtumia. So there must be changes. Na nĩkĩo wonaga nginya ũngĩkorwo andũ matihĩtũkĩire process ya gũtarwo, na niĩ ndinauga whoever, ndinauga nĩ mũtungatĩri, ndinauga nĩ mamu wanyu, but hatirĩ kĩrĩa gĩa gũtarwo. Nĩ hakoragwo ũgwati. Reke mũnjĩtĩkĩrie tu na gĩtĩo tu. He kiugo nderirwo nĩ mũtungatĩri na ndiconokaga na nĩ njĩraga andũ kũndũ guothe. Nderirwo atĩrĩ nĩ mũtungatĩri ũrĩa wanyitithanirie kĩhiko gĩakwa. Life. Akĩnjĩra nĩwona nyondo iria ũrona irũgamĩte ũguo? Kũrĩ hĩndĩ ũgacicaragia kũrĩa ciathire. Na mũtungatĩri ndakĩririe hau. Rĩu ndũĩ waikaikanga no ũkĩroraga kana noguo kũragĩthiĩ. So, angĩkorwo mũndũ ũyũ ndaheirwo kĩrĩra kĩiganu gĩa thĩinĩ wa kĩhiko, no nginya kĩrĩumana. Ũkamenya atĩrĩ, kairĩtu gaka gaku nĩ gagacenjia. Mũirĩtu ũyũ nĩ arĩtuĩka divided. Ona Bible nĩ ĩraria ũhoro wa andũ arĩa mahikanĩtie na makahika they are divided. Ena response hau na hau na hau na hau na hau. So, rĩrĩa kĩũndũ kĩu gĩoka kĩa ũgarũrũku rĩ, ũkona mũndũ nĩ ambĩrĩria kweherera kaũndũ fulani, no ũngĩkorwo ũrĩ prepared na nĩ ũharĩrĩrĩkĩte wega, ũkamenyaga atĩrĩrĩ, Kate wakwa no agacenjia, ndĩrakũhũthĩra tondũ ũrĩ haha, tondũ wahota kũhũthĩra mũndũ ũngĩ kũrehe thĩna. Kate wakwa no agacenjia kaũndũ gaka, niĩ ndĩ mũndũrũme rĩ, I'm ready for that. Na nĩ agakoragwo arĩ divided, tondũ ũmenye rĩ, arũme amwe nao ningĩ twacoka mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ũrakora mũndũrũme attention yaheo mwana rĩ, nĩ a complain ire. Ĩĩ kuma mwana oka, nĩ arũme ndienda kuga matarĩ na ciongo njega but atumia acio ndiũĩ ũrĩa tũkũmabatithia, mwĩrori no ũtũteithie kũmabatithia. Akambia kuga he rĩu nĩ ũkuona, ĩĩ mwana nĩwe mwende mũno kũngĩra, of course. What do you expect? Ĩĩ tondũ bond ya nyina na mwana ndũĩ nĩ nene nginya gũgũkĩra we. Onawe ũmenye we mũndũrũme ũndũ nawe no gũka wagĩũkire, ona mũtumia okorwo nĩ gũka, onawe ndũĩ nĩ wagĩtigire andũ anyu ũgĩũka tũgĩcemania. So ũgakora ti mwana ndagĩrĩire gũkorwo arĩ problem in the family. By the way, agĩrĩire kũmũ-mold. Mwagĩrĩire gũkorwo mũrĩ mũhana ũguo tondũ one, nĩ mwagĩa itunda rĩanyu rĩa mbere. Yes. Na nĩ ũrĩa nguga Bamasi rĩ, no njugire hena andũ twarangagia nao ĩ, kaigua mauga atĩrĩrĩ, we mwana ti kũmũkora amũkora. Koguo mũtibatiĩ mũtibatiĩ kũreke mwana ahane ta aramũtigithũkania. Koguo inyuĩ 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 endanai biũ. No ona mwana mũmwende inyuothe, no mũtikareke mũtikarehe mwana haha gatagatĩ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Mũmũrehe haha gatagatĩ nĩ mũgũ create ka gap gatagacoka. Nĩ mũkũranwo. Nĩ mũkũranwo biũ na gũtirĩ hĩndĩ mũgacokanwo biũ. Hau ha andũ ũguo uga ĩ, kaingĩ ona nĩ njĩraga andũ ũguo, mwana oka amũkora na no akamũtiga. Ĩni biũ. Tũtikũraga tũgathiĩ Ĩni. tũkahika na ithuĩ. So ũngĩreka atĩ mwana atake the entire maybe 70% ndĩ ta mũtumia ya wendo, ndagũtigĩria kĩ? 30%. 30%. Ndaga gũkũhe attention, attention ĩyo ndĩrakuma ĩ, ũkũheo ĩkũihũrĩrĩrio na kũu nja. Ndũkĩmere haha, ĩni hau no kamwena witũ. Ĩkũihũrĩrĩrio Ĩĩ, obviously mere. na hau nja. Heo handũ Bamasi onawe wagweta ũhoro wa gũkorwo submissive. But I think rĩmwe nĩ mwagĩrĩirwo nĩ inyuĩ kũ understand, especially responsibilities rĩrĩa ciaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ. Tondũ mũtumia agĩa kana, for one, physically I'll change. Automatically. Na nda change ũkoraga arũme aingĩ mũtirenda ũguo. Ũrahe mũndũ pressure nyingĩ na ndũra understand ndĩna pressure ciakwa, nĩ ndĩremenya niĩ mwene nĩ norete. Nĩ ũranyita? Nĩ ndĩremenya ti atĩ ndiremenya ona nĩ ndĩraigua tondũ nguo citiranjiganĩra. Nĩguo. Na at the Nĩ same njahĩ. time, No ũcũrũ. ĩ, at the same time ndĩna, tuseme I'm a new mother for the first time. Ndiũĩ kũrera, ndiũĩ kuongithia mwana, ndĩna stress nyingĩ, ndĩna ciakwa, ndĩna cia mwana, nawe nĩ ũrahe pressure, ndũrenda kũni understand. Mnaanza kusingizia. Aje. Mũtiraheo attention mũciĩ. We ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, I also need that attention. Yes, you need it. Pio. Na koguo wanyuma we at least nĩ ũrathiĩ gwetha na kũu kwĩ mũndũ ũngĩ. Ĩ niĩ nani wandiga haha? Na kaingĩ nĩkĩo ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro ũyũ. Mũracingizĩra tũmaũndũ ta tũu, nĩkĩo ndĩrenda mũtumia ũngĩ kũ fill in the gap. What about me? No tuongerere tuge atĩrĩrĩ hau thĩinĩ, hau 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 hau. Andũ arĩa makoragwo mahikanĩtie makĩmenya what they are doing, makoragwo mahikĩtie their friends. Heka kiugo wandu wa gweta ũhoro wa mwana akorwo na hau. Okay, si kumtenga. Si yeah. Ĩ ti kũmũtenga. Ndauga na hau kando. No hĩndĩ ciothe you need attention. Hata mimi nataka attention. Tucoke na thutha tũkumĩte. Nĩ andũ aingĩ mahikanie they are not friends. Kate, if you are my friend, I'll be there for you. Ona nĩ ũrĩkoragwo harĩ niĩ. But we are strangers. Rĩu koguo nĩkĩo thiaga gũcaria mũrata. Nawe no nginya ũthiĩ ũgacarie mũrata. Because we are strangers. Wĩ sure? Yes. Ici ciothe? Haya, nĩ wendera. Gũtirĩ. We are strangers. Bamasi. Ndauga ndauga atĩrĩrĩ, my argument is, okay, situationship, eh? It is a situationship. Twekora. Nĩcio ndĩrauga atĩrĩrĩ, we are strangers. Ti gĩkĩ kĩhiko gĩkĩ atĩrĩrĩ, we know what we are doing. Wauma kwanyu na ndauma, okay, twoka haha, twacemania, twauga twende tukiendanga. Sio hiyo, ni ile ya situation. So no we are strangers. Koguo ndĩndĩ kũrora ngarigwo rĩu ni ndũĩ ĩno rĩu. Tondũ ũtakĩrĩ mũrata, ti mũrata, si mũrata. Tũcoke he Bibilia. Arũme nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩtwenda. Ona nĩguo kwagĩrĩire. Na Biũ niĩ kwanja. njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ submissive. Who should come first? Reke nyambe. Oh, sorry, sorry. Reke nyambe njoke kwĩ Wandua. Ũkĩrwo mũndũrũme agĩrĩirwo gũkorwo akĩenda mũtumia wake, wendo nĩ kĩ? Wagĩrĩirwo kũmuonia wendo ũrĩkũ? O hau hau bado ũnjĩre, me being submissive, nĩkĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka? Mũndũrũme rĩ, kwenda twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere, wendo nĩ kĩ? Wendo nĩ kĩ? Nĩguo ndauga twambe twĩyũrie. Ngĩkũria wendo nĩ kĩ, ũngiuga wendo nĩ kĩ? Ndũkambie oh. Ĩ, nĩ ma feeling. Wendo, Uga. Ũkĩrũgamĩrĩre good wife. Wendo nĩ rĩrĩ. Nona wendo ũkaga mwambĩtie na ũrata, mũkamenya ku understandiana. At that point nĩho ũngiuga he strings cikoragwo attached, na wĩ ready gũ-commit kwĩ mũndũ ũyũ na gũkorwo wĩ submissive to me. Bamase, wendo nĩ kĩ? Niĩ wendo rĩ, gĩkĩ rĩmwe gĩkĩ rĩmwe ndikĩ understandaga kiugo kĩega gĩa gũgĩtarĩria gĩkĩ wendo gĩkĩ. Ĩ tondũ nginya Solomon nĩ oke amũhĩnge ngĩciria, but I think nĩ kũigua ũgucĩrĩirio he mũndũ fulani, either mũhanaine kana mũtahanaine, that is opposite sex. Ndiũĩ no mũndũ nĩendaga mũndũrũme no ũrĩ mũndũrũme, but ũkaigua nĩ ũragucĩrĩrio he mũndũ nĩ tondũ wa mũtugo wake, mwĩkĩre wake wa maũndũ, maũndũ ta macio ũguo, I think ngĩciria. Yes. No, no, mwario no mwario the kĩndũ the same. Wendo nĩ ũguo wauga, nĩ wĩna no ũguo kugaga gĩ feeling, feeling kĩa mũndũ fulani, rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩtugo yake, tabia ciake, mĩthiĩre yake, mĩkĩre, yani tũ maũndũ ta tũu tũgatũma ũgucĩrĩrio na na wende mũndũ ũcio. Yes, wanjũria ũhoro wĩgiĩ kwenda. Kwenda mũthuri angĩenda kwenda mũtumia, wa mbere mũthuri kwenda mũtumia rĩ, nĩ ũguo tabia ciake, yani yani mwanake akiũha mũirĩtu rĩ, kĩndũ kĩa mbere roraga tabia cia mũndũ ũyũ, mĩthiĩre yake, tũmaũndũ ta tũu ũguo. Wona nĩ tũrageria kũingĩrana na ũrĩa wendaga rĩ, ũkenda mũndũ ũcio, na kumania na hau rĩ, mũkaingĩra thĩinĩ, mũkamba mũgathondeka ũrata, mũgacoka mũkaingĩra thĩinĩ wa wendo. Ngĩũria Mwakĩendana rĩ, atĩrĩrĩ, reke ngũtinie hanini. Ndoria mũthuri agĩrĩirwo kũnyonia wendo atĩa? Bamacitambwo tũcoke. Okay, niĩ ngĩciria ngotwa hivyo ona nĩ gũtũra ũrĩa mũndũ agĩrĩire kwenda kuonia mũndũ thuri nĩ Atumia amwendete. tũtiendaga. Okay, no, okay, me I think kũringana na woni wakwa rĩ, kweli boy child no nginya ngĩaria. It is all about being there for you. Niĩ ngĩciria nĩ gũkorwo ndĩ ho harĩ we, meaning ndĩra provide maũndũ, he kiugo kĩtagwo atĩa? Nĩ kiugo kĩraga, nona attention, ngorwo focused, my attention is all about you. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa gũkorwo focused na kana attention yakwa nĩ kũrĩ we rĩ, nĩho hokaga nginya gũkorwo ngĩkũrora in totality, totality atĩrĩrĩ, we ũrĩ wothe, you are like nĩ mũndũ wĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩbaruni handũ. Rĩu this man ekũu guothe igũrũ gũthiĩ ũguo nĩkuo tugaga spiritual, sijui what what, maũndũ macio mothe wĩ thĩinĩ kũu kĩbaruni-inĩ kĩu, na nĩ ndĩrahota kũ provide na nĩ ndĩrahota gũkũ understand maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, maũndũ marĩa ũngĩkorwo mahinyĩrĩirie ngoro yaku, maũndũ marĩa ũngĩbatara ta mũndũ, your needs. Na needs ndũrĩa rĩu kwambĩrĩria needs haha, kwambĩrĩria kwĩrwo nĩho mũkaga mũkambĩrĩria kuga ũhoro wa mbeca. Akaunti ihana atĩa? Ah ah, to mbeca tu, tondũ ona ti andũ aingĩ makoragwo makĩaria ũhoro wa mbeca, but nĩ gũkwenda thĩinĩ wa weakness ciaku na your strength, ngĩciria. Thomas, he kaũndũ wauga ũhoro wĩgiĩ gũ provide, atĩ mũndũ no nginya akorwo nĩ ara provide. Ta rĩu rĩ, no ũkore mũndũ ũyũ rĩ, tuge boy child, nĩ ara provide kila kitu, no ũkore ona ndarĩ kũu, we bata ndũrabatara kĩrĩa ũrabatara, nĩ aragũ provide, no we ndarĩ kũu. Tuge atĩrĩrĩ, feelings ciake na hakiri ciake rĩ, nĩ ciathamire tene, nĩ cieherire, no nĩ aragũ support kĩrĩa ũrenda, no feelings ciake rĩ, ciathamire tene. Na by the way, hau anga nĩho tũkĩrĩ andũ aingĩ. Yes, na nĩkĩo ndiũ kana wanaigua argument atĩ, ah, no no no, wanaigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ, kĩti nĩ ndũĩ wagĩte, ndiũĩ argument mũndũ ũrũme kana tiwe manan Nĩ moragia. Kũu nja wandua ũkaigua mũthuri nĩ oria mũtumia, okay, ta njĩra nĩkĩ wagĩte. Ndĩrarĩha rent, cukuru, shopping, nĩkĩ Kila kitu. kĩngĩ? You are driving. Nĩkĩ Okay, kĩngĩ? kũheaga nginya pocket na gũtirĩ wĩra ũkorwo ũkĩruta. You are, maybe you are housewife, nĩ nini ona nĩ ngĩmenya mbeca nginya ciaku, maybe nĩ arutaga wĩra, ona nĩ ngĩmenyaga nginya so twanaigua maũndũ ta macio. Na it is good to be sincere. Ti andũ aingĩ kana he ka group karĩa ka andũ. They are provide everything, not their feelings and everything. Ai, cieherire tene nĩkĩ wagĩte? Tũtaingĩrĩte hau, nĩ ngwenda tũcoke hau ha gũthama, about submissive. Yes. Mũtumia submissive kũringana nawe nĩ mũndũ ũreka atĩa? Niĩ Kana nĩkĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩ Niĩ nĩwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria. No, No, we have answered. From nĩ ngũka hakwa niĩ from your side. Kana atĩa wandua no gũtũcokeria atĩ tondũ enda tũrie ũhoro wa rĩrĩ wendo. Ithuĩ twamwĩra mwena Yes, witũ. rĩu nawe rĩ, na ithuĩ Kũringana tũraragia nawe. mũbira kũrĩ we. Ithuĩ tũrĩ Ũndũ ũyũ rũgano. atĩrĩrĩ, when it come to submissive, ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo one two three nĩwe ũngĩra twĩre ithuĩ twagĩcokia ũhoro wa ma loves, loves, loves. Gũkorwo submissive ĩ, nĩ mũndũ niseme gũtũmĩka thĩinĩ wa nyũmba yake, mũtumia ũrehokeka thĩinĩ wa mũciĩ wake, be it kũramata, be it there for ciana, mũthuri. No honestly, ndingĩkorwo ho ndĩ wika, no mũhaka tũteithanie, tondũ wa rĩrĩ, no menya kaingĩ muonaga ta gũkorwo thĩinĩ wa mũciĩ, na nowadays most of the women nĩ career women, nĩ araruta wĩra na e mũciĩ, tiguo? Na ona nyingĩ tokorwo matirĩ nginya na house help, mũndũ wa kũmateithia. Koguo ũngĩkorwo mũrigo wothe, eke tũheane example na mũtumia housewife ena ciana na nowe ũmũrorete igũrũ Eni. na ndarĩ na mũteithia, na tuge mũndũ ũyũ ona ndarĩ na ciana nyingĩ, ena ciana ithatũ, mawĩra mothe ma nyũmba nĩwe ehokeire. Ngwĩre harĩa tũkũranwo na mũthuri, kuma rũcinĩ ndokĩra ndakũharĩria, I'm submissive, ndakũharĩria bathi, ndakũhũrĩra iratũ rangi, tokorwo ndagũpakĩra irio angĩkorwo ũgĩthiaga handũ wabici, mwana nĩwe ũcio ndamaharĩria. Andĩkai hau kana nĩguo gũthiaga. Mathiĩ cukuru. Ndigwo ngĩhũra nguo, nyũmba nĩ niĩ, everything nĩ niĩ ndĩreka. Kũgĩkinya mathaa mangĩ nĩ niĩ ngũgĩra mwana, nĩ sawa, njũke tũtindanie nake twĩke homework. Kũgĩkinya hwainĩ nĩ niĩ kũingĩra riko nduge. Bamasi nĩ oka hwainĩ. Oh yes. Haki yetu. Ona twambe tũtigane na haki yetu. Oh, okay. Aha. E thimũ-inĩ ithuĩ, we ndũroria nĩkĩ ũkoraga kwĩ mũtumia ũtarakũria watinda atĩa. Ĩni. Inyuĩ nĩ mũragia twatinda atĩa? Mũno. Are you sure? Ah, mũno. Hey. No, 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 no. Ona ngeithi gũtikoragwo. Wageithio nĩ mwana nĩ waiganĩra, nĩ remote kana thimũ, ndũrahe kĩ ona niĩ attention ĩrĩa ĩnjagĩrĩire. Being submissive nĩ ũguo nĩ ndĩreka maũndũ marĩa mothe mabatari bata natakikana kufanya kwa boma yangu, kuensure nyumba ni safi, kuensure mbia iria ũtigire nĩ ngũrire kĩrĩa gĩbataire, kuensure ũgĩũka nĩ ũrakora irio, ũgĩkinya nĩ ndĩrakũhe maĩ, tũroranĩrwo ha. But do you think group ĩrĩ ho nene nĩ ĩkaga ũguo auga? Do you think that? I don't know. They don't. They do. Ah. They do. Okay. If they do, to assume rĩrĩ, na ndiũĩ kana okay. Nĩ makoragwo me submissive according to you. Na ithuĩ rĩ, nĩ tũkĩendanaga, ĩtiguo? Nĩ haha tũroranwo, ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ oima na nĩ ahikia mũtumia wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana. Angĩkorwo Reke nĩ ngwĩre twĩkaga maũndũ atĩrĩrĩ, macio mothe. Bamasi tũkũranĩrwo rĩrĩ kwaga communication. Bas. He harĩa ndĩrahinyĩrĩrio na ndirahota gũkwĩra. Tũngĩaria. Na he harĩa ũrahinyĩrĩria na ndirahota gwĩka atĩa, kuga. Nona o mũndũ ikara na kũhinyĩrĩrio gwake ĩ, athuri nĩ easy gũthiĩ gwetha nakũu. Yes. Okay. Athuri rai. Nĩ mahotaga gwetha mũndũ ũngĩ na kũu nja, na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, atumia aingĩ nĩ gũkirĩrĩria thĩinĩ wa kĩhiko kĩao. What do you mean by nĩ ũcaragia andũ angĩ na nja na atumia nĩo moĩkaine na ndeto kwaria mũno na makahona na ihenya? Arĩ kwa acio matanyitagwo. Tupatie example kwa Acha ndauga Limelight. atĩrĩrĩ, no, I'm saying ũkiuga atĩ nĩ tuonaga andũ angĩ na kũu nja rĩ, ũrenda kuma atĩa? Attention ĩyo ũranyima niĩ na nĩ tũremirwo nĩ kwaria ĩ, ũthiaga kũmĩetha na kũu nja, no ndũranjĩra atĩrĩrĩ, ndireihũrĩrĩria wendo kana kĩ. Na he handũ he mũndũ twaragia nake, a friend of mine, ngĩenda kũmenya aumire thĩinĩ wa kĩhiko nĩkĩ, na akĩnjĩra hangĩkorwo mũndũ auma rũcinĩ, eh? Mũndũ uma rũcinĩ ndarenda kũmenya ũrĩa ndatinda ĩ, na ara expect twakinya harĩa happy hour nĩ ngũkorwo ndĩ mũkenu ĩ, nĩ ngũkorwo ndĩ mũkenu? Aca, wandagire gũkena. Ara mũrakwaranĩria nĩkĩ? So Why- it is why? good. Why? Ah, nĩ rĩrĩ Bamasi, kwaranĩria ti kwaranĩria ũũ. Wauma ũrĩa ũkũndiga rũcinĩ, ndiũ kana nĩtũranyitana. Mũno kwanja. Round and clear. Angĩkorwo ũkuma na matharau, nimekupea breakfast, nimefanya everything, bye, nimeenda, nĩ ũrona, you need a nice hug. We, Yes. no kũhaka naguo. Haya. Bwana asifiwe sana. Ona no ũthiĩ overboard. Wow, beautiful. Nĩ sawa. Mũthenya njũria atĩrĩ, Mama uko aje? ti movie iria Eh, si movie. It is not Ici a nĩcio ici. movie. It happens. Okay. Na tũmaũndũ tũu nĩtwo ũkoraga atĩrĩrĩ, ona hwainĩ ũgĩũka kũhutia ũũ ĩ, ndigũkwĩra ndĩraturwo nĩ mũgongo. Tondũ wa kĩ- the Ndĩrakũhutia end- kĩongo gĩgathira. Eh, Mũtwe ũgathira ndũngĩrĩo nĩguo rĩngĩ. eh, wahutia ngakwĩra nĩ ndĩraturwo nĩ mũtwe. Nĩkĩ? Wambirie kũharĩrĩria from the moment ĩrĩa umire nyũmba. Mũthenya ũnjũrie uko aje. Ona ti chat nyingĩ, niko poa. Hwainĩ mũndũ waku oka mumeshinda mũranie, at least ndaga gũkũria ĩ, njũria. Na ona nyingĩ ũmũ welcome na kahag. No mwĩre thiĩ wĩthambe, agĩũka akore gacai. Mũgũkĩhĩtania nĩkĩ gwakinya hwainĩ? By the way, niĩ hakwa rĩ, you have a very good point. No no igũkũ ũrauga rĩu icio nĩ macio maũndũ marĩa mothe twagĩũka namo thĩinĩ wa kĩhiko. But Kate, reke tũcoke handũ tuma ũhoro wa nĩ wahikĩra na nĩ wahikia mũrata. Now wahikĩra stranger kana wahikio nĩ stranger, tiguo harĩa tugire wa situationship. Do you think all those things will happen? Do you think will happen? They won't. Tondũ wekorire thĩinĩ wa kĩũndũ. Eke ngwĩre atĩrĩ Bamasi. Ndĩ ta mũndũ. Na hike ndahika nĩ tondũ wa ihu. At some point nĩ ngwambia gwĩciria, "Ii, ndiendaga kĩmũndũ kĩhuana ũũ." Exactly. At the same time nĩ ndĩrona wandua na gũkũ nja ngauga, ena tũũndũ tũrĩa nyendete, nĩ ũrona? So at the same time hau nĩho ũrakora atĩrĩrĩ, bado nĩ mũroranwo. Mwĩingĩririe thĩinĩ wa kĩũndũ mũterĩgĩrĩire. Okay, no ĩkorwo niĩ nĩ ngwendete na we ndũrĩ. No menya love is two way. No ngorwo niĩ nĩ niĩ ndagũkuĩrĩire we, auko hapo. Na nĩ njugire ũhoro wa love at first sight. Nikikuona yani imesha click. No tokorwo we niĩ nĩ niĩ ndĩreka atĩa? Ndĩreringĩrĩria mwena waku. Ndĩcokie mũbira mwena wanyu. Na njokie kĩa wendo. Wendo kwĩ mũtumia nĩ all round. Physically kũni appreciate. Ndakĩndwo njĩra Ndĩ smart. Ndĩ smart. Ndehaka ka lip balm. Nĩũrona tũũndũ ta tũu nĩtuo tũkenagia atumia. Nĩũranyita? Ĩyo ngĩhaka ningĩ ngwĩre ningĩ ndũnagĩthakara rĩ ndwaraka. I'll still nini hapana. Unomenya nĩ kũringanaga atĩrĩrĩ, wanjĩra na tone hwana atĩa? Nĩ tone Bamasi na Wandua, nĩ tone. Ta rĩu ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu we nawe ũthire kwenjwo atĩa? Unasikia hiyo tone ni mbaya, no ndakwĩra, hey, ũmũthĩ nĩ wenjirwo wega, no haha nĩũrona tone yakwa ti the same na gũkwĩra wenjanirio atĩa. Nĩguo. Haya, nyingĩ ũkorwo wĩ leader. Thikũ ici ndĩrona atĩ arũme mũrahikania and you expect in totality go support 100%, especially financially. Ngorwo atĩ nĩ niĩ ndĩrarĩha nyũmba, we ũrĩhe school fees. Niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, 50-50. gũtirĩ. Niĩ nderirwo atĩrĩrĩ, na mũndũ ũrĩa ũkũngua ũru angue ũru. Mũthuri agĩrĩirwo gũkua family yake. Mũtumia nĩ gũka gũteithia and willingly ndenda gũ chip in. It is not a must. Nĩ ũranyita? It is not a must. Atĩ ndĩitũrũre kila kitu yenye niko nayo. Oh, okay. Tondũ Bamasi honestly ndakũrĩhĩra nyũmba ĩ. Ona si nitakudharau. Huu ni mwanaume wa aina gani? Twarie ũhoro wa ma. Huu ni mwanaume wa aina gani? Na ndĩ mwana mũgũ kiuga atĩrĩrĩ, ai niĩ ndĩrakĩra tũthiĩ haraihu we nĩkĩ tũtirute nuthu nuthu Bamasi. Jikakamue, jikakamue Nĩguo. kama mwanaume Bamasi. Ndingĩgũra mũgũnda ũke wake kana twake nawe, ngũre mũgũnda na twake nawe. Ũrĩ waigua cĩ ĩrĩa ĩragwo atĩrĩrĩ? Itũikĩre citũ. Yeah, exactly. Ũrĩ waigua cĩ ĩrĩa ĩragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gũkũ ũguo wa kĩbamĩrĩ atĩ mbeca cia mũtumia rĩ nĩ ciake na nacio cia mũthuri nĩ citũ ithuothe. Do you support that? No, I don't support that. Thank you. No rĩrĩ, mwagĩrĩirwo kwarĩrĩria ũhoro wa finances cianyu. Bamasi onakorwo ndĩ wĩra, niĩ nĩ nyendaga ũhe mbia ngakĩndũ. Kũu nĩ kũnyonia nĩ ũnyendete. Nacio mbeca ciaku ũtware kũ? Citumake unatumia bado kwa boma yako. Oh, good. Angĩkorwo ũratũmĩra o mũciĩ rĩ, na hakĩrĩ thĩna ũrĩkũ? Angĩkorwo nĩ gũtũmĩra rĩ, nĩwona no ũkĩrĩhe nginya nyũmba. Ĩhĩ, nyũmba ndikũrĩha. Ũgũre kĩoya Ona school njake. fees ndikũrĩha. Ũgũre nyũmba, I mean, I mean ũgũre kĩoya We njake. combine Tamboi efforts. mũtu. Ta rĩu Bamasi Yes. na Wandua, hangĩkorwo mũtumia waku nĩwe ũrĩhaga nyũmba ĩ, na akagũra irio ĩ, na akarĩha maybe other two bills, nawe ũkĩrĩhaga school fees, ndũrona he handũ hangĩkinya kwĩre ume ũthiĩ? Okay, niĩ ngĩciria rĩ, ngĩciria he kiugo ndaigua ta watũmĩra uga atĩrĩrĩ, ũrĩhaga, koguo rĩ nĩ kaũndũ gathiaga na mbere, ĩtiguo? Akarĩha mweri ũyũ ũcio ũguo ũguo ũguo, na ĩtwĩyũrie atĩrĩrĩ, okay, ũrarĩha nĩkĩ ũrarĩha indo icio ciothe nĩkĩ? What am I doing? Niĩ nĩ atĩa ndĩreka? Utakuwa kũrĩha fees kana unasingizia vitu zingine. Okay, is it within mean? Okay, nĩ kũringana na ũhoti wakwa ũrĩa ndĩrahota gwĩka. Ta rĩu ona tigana na ũhoro wa ũhoti, ũhoti no ũ understand mũndũ angĩkorwo ndarĩ wĩra, it is for a season. Nĩ agũcokereria. Kwĩna athuri nowadays they have taken it as ni responsibility ya nĩguo kũigua kũigwo nĩ mũtumia. Nĩ ũrĩ waigua ũguo? If you nĩ maigĩtwo. Mũndũ ũcio ndũrona ta No ona menye he gĩtĩo nĩ tofauti, he ũkũmuma. tofauti ya kũigwo na niĩ ndĩ mũthuri gũkorwo itarĩ na mahinya ma kũhingia maũndũ macio. Those are two different things. Na Nĩ kũrĩ andũ sikatai. maigagwo na nĩ ũru by the way, atĩ we nĩ kamfu, by the way metagwo kamfugo. Juu unalishwa kila kitu, bills kila kitu. Ona tiga ũhoro wa nginya nyũmba ĩyo wagweta, nĩ nyũmba wagweta kana bithi, ona bithi matirĩhaga. They are just there doing nothing. Na ũngĩrora ũngĩtuĩria nowadays tondũ tũrakĩrwo tũtetere boy child. Ndũrona ta marafeel. Okay. Especially tũmĩana tũtũ rika rĩrĩ rĩanyu, tũmĩana tũtũ tũnini. Nĩwagĩrĩire kũ withdraw statement ĩyo Matirĩ tondũ responsible. atumia aitũ mona ndeto ĩno nĩ Aya. ĩkũrehe mwaki. Ĩhĩ, ndĩrauga rika Oh, rĩrĩ yeah, on a right rĩnini. note, on a right Yeah, note, you are yeah, yeah. responsible, Yeah, yeah, yeah. ndikũrega. Yeah, yeah, yeah. No ndũrona kwĩna o mahwana ũguo? Okay, maraigwo nĩkĩ? Ta rĩrĩ ngũhe scenario. Tuge in a month njingĩragia 200,000. Na we ũraingĩria roughly 70,000. Njagĩrĩirwo gũkua mũrigo wa family itũ? Nĩ Nĩ kũringana tondũ wa my income. No. NAS. No NAS why? Mbeca ciagĩrĩirwo kũigĩrwo haha metha-inĩ. Igayanio ũrĩa kwagĩrĩire. Okay, ndauga igayanio ngwĩciria nĩ mũranyita na mwĩrori witũ nĩ anyita. Igayanio atĩrĩrĩ, we tũrabatara kĩ? Tũrabataraga thimiti handũ hana, tũrabataraga kaũndũ fulani, kaũndũ fulani. Tondũ nĩ inyuĩ inyuerĩ, si ni mabeshte, si ni marafiki. So, hatirĩ mbeca handũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ina boundary. Tondũ niĩ ndaigĩrĩra atĩrĩrĩ, we wathũkũma 200,000, niĩ ndĩrona 50,000, ĩtiguo? Si nimewekelea yangu, gũtirĩ handũ ituĩkĩte atĩrĩrĩ, ĩhĩ we ũteithagia kwanyu, we wĩkaga, no, si tumewekelea zote. So, tũtige cigae kũringana na mahitaji and priorities. Na mũno mũthuri acigae. Aya. He's the head. He's the head. Yes, he's the head. Thĩna By the way rĩ, on a right note, na ũndũ ũyũ ndĩraria ũguo tondũ kuna mchungaji fulani na ndikũmũgweta rĩtwa tondũ ndanjĩtĩkĩrire mũgwete rĩtwa, mũtungatĩri njũĩ. Mũthuri wa mũtumia wake rĩ arĩ I think lecturer. Na ndiũĩ kana etigĩra gũtuĩka lecturer. Na nĩ mũrata wakwa mũno. Athũkũmaga hĩndĩ ĩyo then athũkũma around 80,000. Okorwo ndirahĩtia. Nake mũtungatĩri rĩ akoretwo apandishwo anga arĩhagwo 20,000. Koguo meaning mũtungatĩri ũyũ rĩ nĩ angĩaikarire nyũmba na arĩhwo nĩ mũtumia na mũtumia atigwo na 60,000. Niĩ unsurprised na ndatũririe kaũndũ kau ndũĩ kũrĩ kakara. Ugaga kwenda kuonia andũ ii nyi nyi nyi. Mũtumia ũcio atwĩrire niĩ ndĩkwandĩkwo tondũ marĩhagwo na ceki then njũkaga ceki yakwa ngaigĩrĩra ũguo. Tũkabanga maũndũ kana maũndũ marĩa tũrabangĩte rĩ, okorwo nĩtũratigĩtie kaũndũ fulani, ndirĩ thĩna mũthuri wakwa akĩnja, okay, we, okay, of course we have to argue atĩ hihi niĩ ngwĩciria no twĩke ũũ nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Tũikaraga tũrĩ ithuerĩ. Mbeca citũ tũtukanagĩra kĩũndũ kĩmwe. Na agĩtwĩra niĩ mũthuri nĩndĩmũhete all the responsibility na ndirĩ thĩna nake. Tondũ nĩ njũĩ nake ti mũndũ atĩ ũkĩna maũndũ 40 rĩ. Kĩu aigĩrĩra haha gĩake rĩ, I really appreciate. Na ndikorwo ndĩ thĩna mbeca ciakwa angĩoya auge okay warehe 80,000 ĩ, na ndĩronire by the way nĩ wabatara ka earrings. So thĩinĩ wa budget nĩtwĩkĩre earrings. Mũtumia ũcio atwĩrire Akiuma kũrĩa auma, ndikwenda kũgweta nĩ kũndũ andũ nao nĩ moĩ kũnyitithania haha na haha, atĩ akiuma kũrĩa aumaga nĩ hinya mũno ũkore na barabara akĩgũra kĩndũ, no nĩ appreciate mũno mũthuri wake angĩmũgũrĩra kĩndũ, no ciumaga kũ? O gũkũ mbeca-inĩ ici manyita. So watu ni tofauti, but that is mzee apatiwe pesa agae. Kate nĩ akugaga ũhoro wa boy child gũkorwo ĩkĩigwo wakora ke njuge nauga na tũhũthĩra uga rika rĩrĩ ritũ rĩ, nĩrĩo rĩkĩrĩa nĩrĩo rĩraigwo mũno hau. Nambe njuge nĩma rika rĩrĩ ritũ rĩ, nĩ rĩraigwo mũno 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 nĩ atumia, na tũkiuge sana sana makoragwo marĩ a mbũri na ndigakĩhũrwo mũno, magatigana na athuri, magetha tũmwana tũkũhota kũrĩma. Tũkũhota kũrĩma mabuti wega. Nyambe njarĩrie tũmwana natuo rĩ, tũmwana nĩ twa tuge imwana citiretũma na nĩ makomeirie hakiri na nĩ marenda life njega, mendaga soft life, marenda gũtwarithia gakari tondũ mũratawe ena ngari, makaheo pressure nĩ mũratawe ena ngari, rĩu ti gwĩka atĩa, gwetha kĩmama kana magethana na imama. Nĩma mũndũ ũĩ kĩmama kũrĩa kĩrĩ rĩ, akerĩra mũratawe, niĩ ndĩrathire kũna ĩ, ndĩrona kĩmama, koguo nawe ũngĩthiĩ kuo rĩ, nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũgwĩra kĩmama. Rĩu vijana magakomera hakiri mũno na ningĩ magakomera hakiri mũno, magathiĩ gũcaria imama. Na ningĩ rĩ, kaũndũ kangĩ karatũma vijana maigwo nĩ imama rĩ, rĩngĩ kairĩtu karĩa wĩnako rĩ, gakohwo, gakaihwo nĩ mũthuri mũkũrũ, tondũ rĩngĩ we rĩ, nĩ gagwĩtia, nĩ gakwĩra atĩrĩrĩ, Wamacĩ, ndĩrenda gakari, we nanga ũkĩrĩ na ũhoti ũcio? Ndũrĩ na ũhoti ũcio. Nĩma. Gagwĩka atĩa? Gathiĩ gagacaria kimbabas, gathiĩ akagũrĩrwo ngari, gĩgatiga gũtiga matawa-inĩ. We nawe ũgwĩka atĩa? Gathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũgagĩcaria kĩmamo, nawe ũgakĩgũra ngari. Rĩu ũgakora maũndũ mahana ũguo. Niĩ ndirona ĩyo tarĩ reason enough, tondũ ti othe maraigwo nĩ atumia acio ũrauga a mbũri. Nĩ ũrakora nĩ ndĩrahika, tũkahikania na andũ a rika rĩrĩ ritũ, no ũgakora mũndũ ndarenda gũ take responsibilities iria cimwagĩrĩire ta mũthuri mwene nyũmba. Na tondũ mũkũgeragia kwaria ũhoro wa finances 50-50 or I don't know, cigwo gĩkabu kĩmwe cigaywo ĩ, kwĩna andũ marakomera matũ. Athuri. Ĩĩ. Ũgakora ona icio cia kũrehe gĩkabu ndarĩ, ajitumi. No Me, I know angĩkorwo someone. Angĩkorwo ndakĩrĩ rĩ, sure rĩ Ajitumi bamasi. Eke atĩa? Eke atĩa? Mĩako. Kama hana hana. Aya. Ona ũngĩgĩthiĩ mwaka ũcio ũkore gũtirĩ mbia, Aca, kana I Bamasi. mean ti Ona mbia matumbĩ kana ona gũkĩũra- ũkĩimwo. Reke ngwĩre atĩrĩ Bamasi, at least mũndũ ũra make effort, niĩ ona niĩ ũngĩkĩnjĩra tũige gĩkabu na nĩ ndĩrona you are making efforts, ndikũigua ruo. No kwĩ athuri wĩra wathira atũraga nyũmba mwaka ũgathira, ndegwetha wĩra ũngĩ, etereire tokorwo ũrĩa wa wabici, agatigĩra responsibilities ciothe cia nyũmba nĩ mũka ũrutaga maũndũ mau. At least mũndũ ũronania effort, ona ũngĩnjĩra tũige gĩkabu kĩmwe ĩ, nitaona unajituma. At the same time, no ta ũrĩa ona inyuĩ thikũ ici ndĩraigua mũrauga mũtirenda kũhikia mũtumia ũtarĩ na mayũ, ũtaretũma, na nĩ ũrona atumia mũndũ nĩ arathiĩ akaiga gathoko, ĩtiguo akendia, ũkona mũndũ nĩ araũrũria meroni, hiyo ndio kujituma. No rĩu angĩkorwo mũndũ etereire, yani etereire thiĩ mathe na kũu ndĩmũrehere, hapana. Tiwe. Hapana. Lazima you make effort, Bamasi. Yes, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, kwaga mũthenya ũmwe rĩ, ti kuga atĩ nĩ atuĩka somebody who is irresponsible. Na ni well, ndeto ĩno ya ũhoro wa wĩgiĩ finances thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, kana support ya gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia, nĩ ndeto njarie mũno, na niĩ nĩ ngugĩra o haha nĩ wega tũkaragia. Rĩrĩ rĩtagwo Ritho rĩa Wanjikũ, tũkamũrĩkaga maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Do you know nĩ andũ aingĩ Mũthuri nĩ atũraga na mũtumia mĩaka mĩingĩ mũno. In fact, makagĩa ciana, Ngai akamarathima na ciana na makaya gũkũra arĩ housewife. Kana ona athũkũmaga na matigakorwo na any issue ona gũtirĩ na mbeca ciake. Na nginya magakinya kũhurũka na ndaka complain. Tell you, mũtumia ũmũthĩ ũyũ mũthuri angĩaga wĩra kana ahane ta pungua kiasi, atumia arĩa mangĩrĩithia athuri ao na ndĩrauga ũguo with a lot of humility, mĩeri ĩyo wandua nĩ yaumĩrĩra njĩre nĩwe very few. Mũno. Rĩu acio nĩo ndiũĩ kana tũngĩgĩbatithia tumete a mbũri nĩ anini. Reke ngwĩre Kate, atĩ we mũthuri waku nĩ aga maybe nĩ wĩra ta hĩndĩ ĩno kwanja hĩndĩ ya COVID, tondũ andũ nĩ mahurũka wega biũ na nĩ ũraigua mĩciĩ ndũgũ iria ciama ciamenyeka na andũ arĩa magĩtũraga maigĩtwo nĩ arĩa angĩ kwarehe thĩna biũ. So my point is, nĩ hakoragwo harĩ haritũ mũno gũtuĩka the upkeep ya mũtumia, especially good wife, nĩ ekũhota, ndienda kiugo kũrera, but nĩ ekũhota gũ sustain mũciĩ wake, arore mũthuri na mũtumia, mũthuri na ciana, ahote na ahote gũkaba ũndũ ũcio na ndũmenyeke. Very few. Okay, kũrĩ mekaga ũguo, na arĩa mekaga ũguo niĩ no njugire marathimwo. No reke nyongerere hau njuge atĩrĩrĩ, ngwĩciria nĩ foundation. The moment twahikania ĩ, twambĩrĩirie ha ũhoro wa finances. Tondũ hangĩkorwo honestly Bamasi we wĩna ciaku ĩ, na niĩ ndĩna ciakwa ĩ, kũngĩkaga ĩ, wĩ ta mũthuri ĩ, na niĩ ndũrĩte na ciakwa ĩ, na you don't care kana nĩ ndĩrakĩndwo kana nĩ ndĩragũra nguo despite me being having my own money, na niĩ ona niĩ ndakorwo ndĩ nacio ĩ, what do I contribute? Nĩ nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, itikĩrehwo haha. Ti aingĩ mangĩtĩkia. Nĩ irehwo haha ihũranwo ndarĩ. Rĩu Ti rĩ, aingĩ. Ona kaba inyuĩ mũrauga atĩrĩrĩ, irehwo haha. Hena andũ ũkoraga nginya icio cia kũrehwo rĩ, ndarenda akũhithĩire kandi, ndarenda ũmenye onaga mbeca cigana. So ona ũkũra ũkiuga ũrehana no nginya ũrĩa Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, I'd rather ũkorwo na mbia ciaku na niĩ ngorwo na ciakwa. You carry all the responsibilities cia mũciĩ angĩkorwo no ũhote, na niĩ ngorwo ndĩna ũndũ angĩkorwo nĩ project. Kwĩ andũ maikaraga ũguo, mbia ciakwa nĩ cia project. Ndiũĩ kana nĩtũranyitana. Ngakorwo mũtumia kwĩragwo nĩwe ũthakaragia mũciĩ, ndĩkĩmũrore, ndĩmũhumbe mwĩna ciana, thakarie nyũmba, tũindo tũu twa nyũmba ngagũraga, tũirio twa tũtũ twa kawaida kawaida, unaelewa, but ndũkahe mũrigo wa school fees Na ndirege. Na other bills. Wega, na ndirege. Let me tell you, Kate, no ũrauga wĩna point na nĩ ya bata mũno na tũramĩvalue. Ngũririkanie na haha Ringam karũgano ndapostĩte hĩndĩ ĩngĩ, mũtumia agaka nyũmba, akera mũthuri tũgũthamĩra na haha Ringam kana Kĩrĩrĩcua na hau area ĩyo, na magathiĩ gũthamĩra nyũmba ĩyo yarĩhagwo anga ngiri ndiũĩ kana nĩ 50 kana nĩ ngiri cigana. Nĩ nyũmba ĩyo yarĩ yaũ? Ya mũtumia. Oh, I see it. So mũico wa mweri wa andũ ũgĩkinya, mũthuri agent Rĩha nyũmba. Ũrarĩha mũtumia waku. So andũ nĩ matige gũtuĩka open atĩ ũũ nĩguo hana kana ũũ nĩguo, ici nĩcio mbeca iria ndĩrahota kuona kana ndĩrathũkũma. Ũrakora andũ nĩ kwĩhithania tũrehithanĩra, na nĩho ngũririe kĩũria, ngũririe atĩrĩrĩ, nĩ atumia aigana mangiuga atĩrĩrĩ, ona kana athuri ao moĩ Kate wakwa rĩ athũkũmaga mbeca cigana? Bas. Na nĩ athuri aigana, na niĩ ngũrie, tũĩ mũthũkũmaga mbeca? Nĩ aingĩ mũno. Not all. Ngũthekie ngwĩre kaũndũ kamwe, Kate. Not all, Bamas. Yes, reke ngũthekie kaũndũ kamwe. Gũtirĩ mũndũrũme mũũgĩ he mũka. Maybe no ekũ understand Nĩ tondũ maybe thĩinĩ wa ngũgũthuthuria, kĩhiko rĩ, gaka ndũgĩikarĩte mũno, but gũtirĩ mũndũrũme mũũgĩ he mũka as long as mũtumia wake nĩ mũũgĩ na unless mũtumia wake nĩ mũndũ mũritũ. Hakuna. Nona kĩndũ ũngĩenda kũmenya your hus ndimũĩ na no mũrata witũ, tondũ no kĩrĩ mũrata witũ. Ũngĩenda ahana ũguo. Arũme matirĩ kwĩhitha nĩ ndũĩ ũũ nĩkĩo ona tũnyitagwo ta itono ũguo. I tell you, no reke ngwĩre, mũtumia nĩ aikaraga na security ciake, na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, andũ matindaga makiuga atĩrĩrĩ, tũhutie o hanini tu na ti kũ divert topic, tondũ tũrakĩaria ũhoro wa nyagacu ici. Ũgakoraga atĩ kwĩragwo atĩrĩ gũkũ atĩ athuri nĩ ombani, ĩ anga kĩ ĩ nĩ gũtũnyita mũtũnyitaga. Nĩ ũgũtũra na mũtumia na nĩ ombagwo na ndũkamenya thiri. Ah, we wake wagĩthaka we. No imagine Kate wakĩte nyũmba, imagine this, na ti kanyũmba kabungarũ. Akarentithia. Okay, wagũrire kĩwanja na ndiũĩ na ndindeciria kana nga sense ngona na haha kaũndũ ũgĩaka na nĩ flat cigana ũna ũguo cigana ũna, ũgĩcaria nginya agent. I mean, we nĩwona ka process ga gwaka nyũmba wa ndua, ona ndwoka nginya ũkĩnungaga thimiti kana no, ona nginya ka document ndũkona kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ 75 50 bags ndũkona, na gacoka nyũmba ĩgathira, ngabuka nyũmba ĩyo na kana tũgaikara na gathuri gaka karacoka kũmenya thutha wa mĩaka anga 10 na anga 20, nĩo gathia kamenya no menya ũrĩhaga kagũirio ndio kana nĩ gatũraga kana nĩ gakuire o pu. Ũkũringĩka. Yeah. Reke njuge atĩrĩrĩ, he rũgano twekire rwa mũini fulani na mũtumia wake atũrĩte amũsupportete despite gũkorwo atĩ ndangĩhota gũkorwo na income. Na nĩ ndoririe mũtumia ũcio, ũngĩrũgama atĩa na mũthuri waku? Atwĩrire atĩ nĩ tondũ rĩrĩa mũthuri arĩ na mbia ĩ, nĩ amũigĩte we. Koguo mũthuri wake nĩ mũrata. Na nĩ amũigĩte we. Yaani, okay, No ũraiga ũkorwo mũndũ na ndũngĩiga mũrata. wega mũndũ ũtarĩ mũrata. Eh, Ndingĩkũiga to wega ngũtware mũhaka. kũ no. Kwĩ andũ Nĩkĩkuweka metuaga mũcuri. arata Okay, ba na angĩkorwo nĩguo tũtikiugire atĩrĩrĩ, bas tũkĩagiu kaũndũ karĩa tũgĩtuĩkire atĩrĩrĩ, he kaũndũ kwagiuaga haha oro orara. That means akorwo gũtirĩ kĩndũ ũrakĩaga, ndũkĩtigane na waici waku. Those were friends, they were friends. Niĩ ndimoĩ nĩ arĩkũ. Oh, ndarikana rũgano rũu. So they are friends, koguo gũtirĩ kĩndũ tũrehithanĩra. Yes. Kila kĩndũ nĩ Koguo metha-inĩ. Wekelea ũrenda bwana gũtua mzee andũ agae nĩ pesa. marehithanĩra Ah, weka thĩinĩ wa wagĩthaka kĩhiko. we. Yes. Reke ambe tũthame he finances icio, nĩ tũkarĩrĩria hĩndĩ ya marriage. Tũkĩarĩrĩria wega kĩhiko. Ĩ ĩ. Hau hakinyaga mũthuri akona arehe mũtumia wa kerĩ nyakiambũri. Na kĩambũri. Niĩ kũringana na woni wakwa rĩ, njũragia kaũndũ gaka. Kate, ũngĩkorwo nĩ ũhotaga kwĩrugĩra cabaci rĩ, excuse me, nĩ ũhotaga kwĩrugĩra cabaci na ndũrĩ na nyama, ũngĩũka gwakwa kũrĩa cabaci na nyama nĩkĩ? Ndũngĩũka. Why are you coming to? Okay, ndũngĩũka kana atĩa, wandua? Nĩguo. Ta rĩu nona kana karĩa wĩnako kangĩkorwo nĩ karĩaga, nĩ ũkahũnagia na matunda rĩ, ndiũĩ kangĩcera kũrĩa gatingĩthiĩ kwa ndua kana gwakwa gatingĩrĩa. In fact, no karĩire kĩndũ kĩngĩ tofauti. So mũtumia rĩ na mũtumia ũngĩ ũgũka rĩ, hatikoragwo tofauti, aca, but nĩ harĩ tũmaũndũ tũkoragwo kuo ngĩciria tũtũmaga mũndũ atwarĩrwo gũkorwo akĩhikia mũtumia ũngĩ kana ona agĩtuma ndũgũ. Na tuge kuga gũtuma ndũgũ nĩ kũhikia na kũrehe na kũracia. Ndũĩ kũrĩ gatũgũ tũngĩ tũiguaga na kũu gatũmpangos, eh? Yes, side chicks. Tigana na side chicks, but tũtiaria ũhoro wa mũtumia nĩ ahikia na nĩ amenyeka officially so and so ena mũtumia fulani. Ndecia he tũmaũndũ tũigana ũna. Niĩ kũringana na woni wakwa, ũndũ wa mbere nĩ kũrĩ andũ a maramari. He mũndũ fulani ĩ, werirwo nĩ mamu wao na nĩ apacire atĩ ah, nĩka niĩ nĩ ndaciarire kĩũmba niĩ ndũire tu ano fan ũguo na mũndũ ũrĩa kĩngwĩma nĩ mũmbani. Ui, mũndũrũme ũcio, ah, ui, yani endete ahiki biũ na ngwĩciria akorwo na atumia anga erĩ anga atatũ. Nĩ kũrĩ andũ ombani generally. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, mũtũrĩre wa mwana wa kahĩĩ rĩ, especially arĩa me thĩinĩ wa ihiko rĩ, wĩ haceke ta uthi ũguo. Macekeheraga. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũrakora thĩinĩ wa nyũmba. Nĩ ũkũririkana haturutirie situationship, eh? So nĩ ũrĩkinya handũ rĩu ũgĩcemania na mũndũ ũrĩa ĩ, kana ũgĩthiĩ, tondũ nĩ wagire kũigania, nĩ ta rũbaru, nĩ ta kĩndũ gĩtindĩkĩria kĩndũ gĩtarĩ kĩaho ũrĩa ũgĩtindĩkagĩrĩria ũguo. So maybe ũgĩthiĩ na kũrĩa nja nĩ ũgacemania na rũbaru rwaku okorwo rũtiakĩnyuirwo thubu rĩ, no njĩra ĩngĩ ya kweherera thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wakĩo. Na rĩu kaũndũ kangĩ rĩ, na andũ nĩ makĩũĩ kũ justify mũno rĩ, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo peace, thayũ. Na ndauga majustifyaga, niĩ ndirĩ na ũru na ndoka na thayũ. Andũ makauga reke ngacarie thayũ tondũ kũrĩa Nyakiambi Nĩ wagire. Ah, arandwara ngĩaruta tawa wa maguta na maĩ. Koguo ũgeciria gũthiĩ, yes, na mangĩ maingĩ. Toguo Obama ciauga kĩndũ kĩa mbere nĩ thayũ, thayũ wa thayũ wa meciria. Rĩu angĩkorwo Gũkũ ndũrona thayũ rĩ, nĩ ndũgũgĩthiĩ gũgĩcaria handũ hangĩ ũkuona thayũ. Na nĩkĩo wonaga bamace, okorwo mũndũ ndakwamba ndakũhikia mũtumia wa kerĩ rĩ, arĩtũraga kĩrabu akĩnyua na gwetha thayũ na gũkũ bara, okorwo ndagũkĩhikania. No he mũndũ ũkĩonaga handũ ha kũhikania rĩ, kaba thiĩ nyue njũragwo nĩ njohi. Wega. Ĩnduthũranie handũ ha Ĩĩ, akahana ta gũkĩrehe- ahikĩire njohi. Ĩĩ, True. akahikĩra njohi It is true. handũ ha kũhikia mũndũ. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Kĩndũ kĩngĩ nĩ gũkinya handũ tũkiuge nĩ kũboana, kũnogania. Aya, ĩni. Mũkanogania na Ĩ, nĩ mũndũ mũkũnogania. mũkaboana. Rĩu ona ũkamwagĩra bata ũkona ũyũ ndarĩ na bata. Ena bata tondũ wa rĩrĩ, ena ciana ciakwa. Nĩwona ena ciana no nĩ amboete, rĩu ũkona no ũthire harĩ ũrĩa wethe mũndũ ũngĩ rĩu mũtagũkĩboana nake. Nake agĩkũboa rĩ, ũgakora nyingĩ nĩ ũgate Nĩwetha ũcio ũngĩ. ũgetha ũngĩ ona ũkaracia. Ĩni. Mũtarakĩiganĩra tigũkĩonania ũguo. Tarĩu ona hakĩrĩ mũhunjia wĩrĩgĩte kuga ũguo handũ kĩng'ang'a-inĩ na athikagĩrĩrio mũno tondũ arĩ nginya online. Akiuga niĩ mũtumia ũrĩa ndĩ nake anga nĩ wa gatatũ anga nĩ wa kana ona ũrĩa ndĩ nake angĩngia anga he kaũndũ statement naguo kũrĩa cirikari, amen, amen, praise the Lord. Okay. Ĩĩ, kau ga kũbara na gwetha thayũ rĩ, kau sana sana nĩko gacũngagĩrĩria ihiko gũthira. No ũndũ ũngĩ nĩ rĩngĩ mũtumia waku ũgakora rĩngĩ nĩ arakiuma nja, rĩngĩ ũkamũnyita red handed. Atĩ kumbacwo kumbacwo. Twĩ hau kumbacwo. eke nyambe ngũrie kĩũria, tondũ inyuĩ nĩ mũthiaga nja na mũkanyitwo na tũkamũkirĩrĩria na tũkamuohera na tũkenderea kũgĩa ciana na tũkenderea gwaka mũciĩ. How comes we hauwezi nisamehea? Nĩ ũkoraga rĩrĩ, andũ rĩu thaa ici andũ Ti raithi. Raithi nĩkĩ na niĩ nĩ ndĩra nĩ ndĩra nĩ ndĩra ti raithi. Sasa ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, kũringana na maũndũ ũrĩa mahana na kũringana na nature, airĩtu nĩo makĩũmbirwo makĩrĩ aingĩ gũkĩra boy child. Rĩu nĩwona no marenda andũ, rĩu koguo rĩ, Nĩkĩo Ona he mũndũ wĩrĩgĩte kwandĩka mũrahikia handũ aingĩ. akauga atĩrĩrĩ, mũthuri waku wiki ũkũrutĩrwo kũ? Somebody nĩ gũkũ ng'enda-inĩ, niĩ ndĩ na ũkerwo ũũru, no niĩ ndĩ na thayũ. ũkerwo no wĩyũmbĩire gaku kando. Exactly. Nĩ reke ngwĩre Kate na hawa Wandua na mwĩrori ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, nenge Wandua hanini na mĩario. Teke tũ face reality. Ndũĩ andũ matindaga makĩhithania na gũkũ ũguo na gũkũ ũguo, o harĩa twaririe ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo communication. Maũndũ marĩa marekĩka mĩciĩ reke ngwĩre Kate. Na nĩkĩo ngũria ko no tarĩu nona Wandua tũtirĩ nake haha ona ndĩ haha. Ko no ndũkanjĩre nĩ wanjĩkĩra tondũ ndũĩ nĩ ngũigua ndĩ very careful na no thiĩ hage bibi harusi, good wife, umeshindaje, tondũ ndĩramenya he kanyamũ ũramuonete nako. Ũnjĩkĩre kana wĩkĩre Wandua kana mũthuri whoever ekĩrwo ona nginya ũrĩa mwĩ nake nyũmba ũmũthĩ ũyũ tũmwĩkĩre na ndakamenye nawe ndũkamenye mũtigathiĩ gũ script maũndũ. Ũngĩrĩra nginya gũkĩa. Mĩciĩ nĩ mĩritũ na mũndũ augire mĩciĩ nĩ ndogo rĩ, Nĩ ndogo. Nĩ ndogo tondũ ũngĩcemania na mũndũ ũrĩa ũiguaga nĩ athiĩ ũmbani na kũnja kana nĩ ahikia mũtumia wa kerĩ, nĩ merũgano makoragwo mahĩtũkĩire. Na ngĩongerera tu na gĩtĩo kĩnene mũno, tũtirie ũhoro wa rwĩmbo rwa Nyagacũ. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ makinya ho na tũgakora nĩ twathiĩ nĩ twahikania na andũ nĩ mathiĩ kwĩitũrũra na nja, tondũ nĩ tuonete andũ mũtumia nĩ inyuĩ kwanja inyuĩ mũrĩ aria mũno, mwaragia ciugo ngiri 25 o mũthenya, mwaragia mũno. No rĩrĩa ithuĩ twaria ũgatuĩka atĩrĩrĩ, ĩhĩ anga nĩ eka atĩa, anga nĩ mũndũ irresponsible na maũndũ marĩa mangĩ mothe. But ithuĩ arũme rĩ, na ndienda kuga atĩ atumia matiragerera maũndũ maingĩ, ithuĩ arũme tũragerera ruo. Na ndĩrauga ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mahunguranganĩte na arũme ũguo tondũ nĩ nyendete boy child, na ti kuga girl child nĩ ndĩ thĩna nake, aca. Arũme ũikaraga na mũndũrũme ũkamũthikĩrĩria ũguo, na nĩguo ngũhe a very good example. Kũu mũthĩ ũyũ harĩa bypass thata ici hahingwo, herwo ngari ĩkũhĩtũka hau no ngari yothe ĩna mũtumia ara drive ahĩtũke, aya angĩ othe arũme mũndũ ahĩtũkĩre agĩ screen agwo why uma kĩrabu gwĩka atĩa, nĩkĩ ũreka, nĩkĩ ũreka, ndũngĩtĩkia. O mũndũ wothe ena ka reason gake. Na nginya andũ aya ũkoraga mena atumia kana mahikĩtie mũtumia wa kerĩ, tondũ nĩ imagine mũndũ nĩ athiĩ nĩ auga arĩ na mũtumia X nĩ oya W, na ti kaũndũ ge thiri thiri atĩ kararia nĩ maburoga kana whatever, nĩ kaũndũ karamenyeka in public domain, na nĩ athiĩ Nĩ atwara rũracio Wandua na ndaramaka na nĩ mangĩ nginya kũgĩra ciana. There must be a problem somewhere. He kaũndũ karamũtiriga onokorwo ti problem ya such, but he kaũndũ kamũtindĩkĩrĩria. Koguo he kĩndũ onete harĩ Nyakĩambi, nĩguo njugaga makĩnanio Nyakĩambi, nĩguo athiĩ harĩ Nyakĩambũri. Na niĩ nĩ njĩraga atumia atĩrĩrĩ, na ndĩmeraga with a lot of humility, mũtumia rĩ, Ngai angĩmũteithia nĩ ake mũciĩ wake. Na ndĩreka, nĩ wona arũme, arũme we are fools, tũrĩ irimũ. Na mũndũrũme ũrĩa ũngiuga haha nĩ mũgĩ anjĩre nĩ ũrĩkũ. We are fools. Ĩĩ tũkoragwo tũrĩ irimũ. Mũngĩenda, in fact tũkoragwo tũhana matope. Ũngĩenda gũtũkũmba kũmba ũguo, kĩrĩa mũkwenda gũtũmba nĩguo tũkoragwo tũhana. Na nĩkĩo wona mũtumia ũrĩa Ngai ateithagia akagĩa ũgĩ, mũciĩ wake nĩ ũgeragia na Ngai akaũteithia kũrũgama. No ti na nĩ njĩraga andũ haha, Kate kaba ũhikio nĩ mũthuri ũraita rũta ng'ee ũguo, ũkona nginya nĩ araita rũta ũguo ng'ee, gũtirĩ kĩndũ aracikanica onakĩ. Gũkĩra reke ngwĩre wĩ mũndũrũme, ũhikie mũtumia mũritũ. Hĩ, anga ũgũtindĩkwo nginya kaburi, we nĩ wathira. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwakaga mũciĩ, nĩ mũrĩ ka privilege kau. Na nĩ kega although nĩ mũragatũmĩra ũrĩa gũtagĩrĩire, especially mwakinya rĩu mwatuĩka ma good wife, nĩ mũragatũmĩra ũrĩa kwagĩrĩire. But the moment mwamenya who you are, you are so potential and powerful. Na no mũgirie nginya ithuĩ tũkorwo nginya tũgĩthiĩ kũhikania. Tondũ nĩwona, no imagine Kate, you are my wife, na nĩ ndathiĩ kũhikania, na ndahikania na ndeta ndũrĩrĩ ciothe na kĩ na kĩ, na yarehwo nginya live ngĩhikania, he kaũndũ kandindĩkĩrĩria gũthiĩ nakũu. Koguo atumia a mbũri rĩ, mũtigĩikarĩre gĩtĩ gĩkĩ na mũgĩikarĩre na merĩ, na ndũkanjũrie nĩ matũ, mũkarie msuri. He kaũndũ ndĩrenda kũmenya Bamasi na Wandua. At what point tarĩkĩ gĩkĩ kĩnene wĩkĩtwo kĩngĩtũma wĩcirie gũkorwo na mũndũ ũngĩ kana kũrehe mũtumia ũngĩ? Eta cokera kĩũria kĩu. Ndĩroria the breaking point. Yes. Kana nĩ point ĩrĩkũ ĩyo mũndũrũme angĩkinya ecirie kũrehe mũtumia ũngĩ? Tarĩ kĩ gĩkĩ kĩnene wĩkĩtwo tũtangĩarĩrĩria? Andũ atwarĩrie atĩrĩ twauga atĩrĩrĩ Kate, communication thĩinĩ wa family rĩ, he kaũndũ ũguo very important na nĩma nĩguo kũrĩ phone. Ndĩrenda gũkwĩra na I insist, ndĩrenda gũkwĩra ũngĩthiĩ kwa family ũingĩre ũrĩmwe na ndũkauge nĩ ũrathiĩ ũingĩre ũrĩmwe hua ũkore set up ũrigagwo rĩ andũ aya nĩ interview mokire ĩ, nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ kĩa thimũ ĩ, what is happening? Mũtumia aragoca na kũrĩa kitchen na njino ĩ gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gũikara nĩ ngoma ĩno ĩrare. Ngoma nĩ njega. I tell you. Haya, mũthuri nake rĩ aikarĩte sofa set-inĩ ũguo ang'arĩtie ũguo e mĩtambo-inĩ, maybe aracati na kũndũ araigua hĩ rĩu gũkũ angĩkorwo no njino na ndũĩ ndũngĩmwĩra akire, ũkambia gũthiĩ gũkũ ũkaroraga ma TikTok at least wone kana nĩ ũkuona kĩndũ gĩa gũ smile na maũndũ maya mangĩ mothe, kana ona hihi nĩ mũthige fulani araria naguo akamwĩra ĩ na ĩ what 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 what. So kwĩna maũndũ maingĩ maratũtwarĩra thĩinĩ wa maũndũ macio na unless twĩtĩkĩre kwĩna thĩna na twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ twaga gũcenjia maũndũ marĩa maroka maingĩ rĩ nĩ megũkanga na andũ nĩ mekũhikangania na atumia a mbũri na ndĩmeraga ũguo na nĩ ndĩmendete I love them so much. Mũkũhikĩrĩrio na mũtahikĩrĩrio mũhikĩrĩrio rĩngĩ nginya mũtige ũrimũ. Karia vizuri. Nĩwona gwaku Kate ũngĩikara wega gĩtĩ ũikarĩre na macio merĩ ndũkanjũrie nĩ matũĩ we macio merĩ ũikarĩre wega. Ti kuga atĩ wathanage na maũndũ ma but ũkarie vizuri na wĩmenye wega tiga gũtirĩ kĩhiko gĩthaka taku. Yes. O ta ũguo Obama ciauga ũhoro wĩgiĩ communication, ũgakoraga communication ĩno rĩ, nĩ ĩratũma rĩngĩ tuge mũthuri auma wĩra, oka handũ ha kũ appreciate wo ũroka ũkanegenio ĩ uma kwĩng'ania uma kũ uma kũ uma kũ. Moragia uma kwĩ maraya nĩ hĩndĩ maraya cia kũrekereria. Thiĩ direct to the point. Ĩ ũragwo nĩ hĩndĩ maraya Ndũkorio nĩ cia hĩndĩ uma na Bamasi kana Wandua. Ndũkiuma na maraya iria. Ndũkiuma na maraya iria. Kũhĩtia mũno rĩ, rĩngĩ akorwo nĩ aronete gaceri nĩ kahũra thimũ. One. Uma kwĩ maraya ĩrĩa yaku ĩgwĩtwo Njeri. I tell you. Mũthuri ũcio rĩngĩ akaga kwaria. Kaũndũ kau gakamũhinyĩrĩria ngoro. Rĩngĩ generally kũrĩ athuri ahoreri, kũrĩ athuri akiri. Ũgakora mũthuri ũcio nĩ aikarĩrwo, nĩ aikarĩrwo nĩ mũtumia. Koguo ona ndangĩaria nginya nyũmba. Nĩkĩ gĩgũtũma mũthuri ũcio age kũhikania nja? Yes. Tondũ gwake nyũmba ndararia rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma athiĩ handũ hangĩ handũ harĩa arĩraramaga akaiguĩka? Ta rĩu ũkoraga rĩngĩ mũtumia ũyũ rĩ, Ũguo ũguo aramwĩkania rĩ, ciana no amenya rĩngĩ ciĩ harĩa no irathoma. Ciana iria cikũtharaũ nginya mũthuri ũyũ. Koguo ona angĩathimũra harĩa gũtirĩ nginya mwana Ah, ah. ũngĩtĩka. Ah, ah. Ũkwĩrwo we thiĩ na mbere na gwathimwo tigana na kathuri karĩa we. Exactly. Karĩa gũtirĩ ũndũ gekaga atĩa, gũtirĩ ũndũ gekaga. Mũthuri ũyũ nĩ agũthiĩ auge niĩ nĩ ngwenda mũciĩ ndĩrĩaragia ngaiguo. Mũthuri ũyũ agatiganĩria mũciĩ ũyũ, agathiĩ akahikania mũciĩ arĩiguagwo, mũciĩ arĩthikagĩrĩrio nĩ mũtumia ũndũ ũmwe na ciana. Na to add on that point nĩ atĩrĩrĩ, nĩwona mũthuri, mũthuri nĩ arĩ kaigo akoragwo nako thĩinĩ wake. Ga tienda kuga kũ dominate, tiguo ndĩrenda kuga, ndĩracaria kiugo kĩrĩa kĩega kĩna ũngai, nĩ tondũ wa goat wife matikambĩrĩrie gũkĩhũra mahiga. Yani nĩwona kũ appreciate mũndũrũme, you know, ũneka kaũndũ kanini, appreciate that. Ta rĩu nĩ ũkoraga mũndũ nĩ athiĩ mũciĩ, ndũĩ mũthuri ũyũ kũrĩa atinda, maybe unataka hiyo kujituma ulikuwa unaongea mambo yake. Auma site kana na nĩagire wĩra. In fact unataka fare rĩ, oka nĩ kũhoya ahoya hau fare tondũ ageria gũcaria kwa mũhĩndĩ wapi wapi, kana ona mũndũ ũyũ rĩ auma kĩbarũa nĩ handũ akũrĩmagĩra mũndũ kana kĩ, mzee amechoka. How do you welcome this man? Na reke ngwĩre, na ngwenda kwarĩria nginya atumia tondũ haha twarĩria nĩ ritho rĩa Wanjikũ tũmũrĩke maũndũ maya mothe. Ũngĩkona mũthuri waku nĩ akira, tondũ athuri nĩ aria, but do you know, njĩraga andũ atĩrĩrĩ, athuri arĩa twĩ nao nyũmba, gũtirĩ kĩũria gĩothe atangĩcokia, ona nginya gĩa gaceri. Angĩkorwo no one, no ũmũrie kahinda karĩa kagĩrĩire, na ũtũmĩre tone ĩrĩa yagĩrĩire, na harĩa hagĩrĩire. Ta rĩu ũngĩũka ũrie mũthuri waku aingĩra o ũguo, ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ ngoma ĩno, you see your words, eh? Ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ ngoma ĩno, Njeri ũyũ rĩ, ũgũtũra ũtharagia nake nginya rĩ? Okay, ta mũndũrũme rĩ, especially ũngĩmũria kĩũria ta kĩu hena ciana, nĩ gũkira akiraga. No reke ngwĩre marakara marĩa makoragwo namo no matherũkie cai. Akũrora ũguo akona wĩ ithandũkũ we, agakira. No korwo nĩ ũtũmĩre ciugo iria ciagĩrĩire, the right words at the right time. Na ti rĩrĩa mwĩ gĩtanda-inĩ nĩ ũramũria ciũria imwe, rĩrĩa erutanĩirie maũndũ maya ma andũ agima. Na niĩ rĩu ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, ũguo ũranjĩka rĩ, nĩguo wĩkaga na Njeri rĩu nao rĩu nĩ ndũi wambĩrĩria rĩu you dismiss that guy. But ũngĩcaria kahinda karĩa kega, no ũmwĩre atĩrĩ, he kaũndũ itara understand. This lady rĩ, who is she? Na ndingĩ mind ũngĩnjĩra. Ĩhĩ, mũndũ ũyũ wonaga rĩ, nĩ my boss. Kana ekaga ũna, the man will answer. So ngugaga atĩa, ũngĩkona a man nĩ akira, akoragwo ahana ng'ondu. Ũngĩkona ng'ondu yainama, inatunga sheria. Ũrona mũndũ, tondũ arũme nĩ by the way arũme, by the way okorwo kũrĩ andũ aingĩ aingĩ, okay gũkĩrĩ akiri generally, but gũtirĩ mũndũrũme ũtaragia gwake, na gũtirĩ ũtangĩenda kwaria gwake. No ũngĩkona a man nĩ akira gwake mũciĩ, na wĩ mũtumia wa mbũri, watch out. Harĩ sheria ĩratungwo, na ĩgĩtungwo, ndanga ndĩkarĩkia wega. Na nĩngwenda kũrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩ hau o hau ha mũthuri gũkira. Njĩrĩgĩte gũcemania na mũtungatĩri. Niĩ okay, niĩ nĩ hunguranaga na atungatĩri. O mũtungatĩri akahũrĩra thimũ, Bamasi, habari yako mzuri sana ĩ. Mũthenya mũna agĩtũra insistaga nĩarenda kũnyona. Nikamtembelea. Mũtungatĩri wĩna kara, ordained. Na nĩ mũtungatĩri ũĩkaine mũno. Na ndikwenda nĩ wa kanitha ũrĩkũ. Akĩnjĩra gũkũ gwakwa rĩ, nĩwakĩona ĩno compound thaka, yani mũciĩ mũthaka, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Akĩnjĩra maitũ, in fact that was the word, tondũ nĩ mũtungatĩri ũngĩkangĩtie maitũ. Nĩwakĩona nyũkwa, nyũkwa si ni bibi yake, nĩwakĩona nyũkwa nginya ndangĩkũgeithia, ona nginya cai ndangĩkũrehera. Na nĩwakĩona mapambo, kũrĩ kũrĩa kĩgongona kĩrĩa athiaga, tondũ the way andressete nguo rĩ, na karũgano kau ndanakaheana maita maingĩ mũno. Nĩ ndamenya nĩ gĩkundi fulani athiĩ gĩa kanitha wake. Akĩnjĩra ũyũ twaumanirwo nake kĩndũ mĩaka 15. Na ngwenda gũkwĩra atĩ Bamas tondũ nĩnyonaga ũkĩaria cia mĩciĩ, thiĩ na mbere na kwaria ndeto icio, nĩ njega, thiĩ na mbere na kwaria. No gĩko kĩrĩa ndĩka, ndikwenda gũkwĩra nĩ ũgakĩigua mĩtambo-inĩ, but I'm waiting the right time. Akĩnjĩra ngeka kaũndũ ũtũraga ugaga, striking like a cobra. Huyu mwanamke unaona hapo. Ngĩgeria kwaria, okay nĩ atuĩkire mũrata wakwa, rĩu nĩ njikaikaraga. Na finally nĩ anjĩrĩte kaũndũ karĩa arenda gwĩka. Rĩu tũtũraga tũkĩaragia nake. Na nĩ mchungaji, nĩ mahĩtũkagĩra maũndũ maingĩ. Nĩkĩo ũigue ndakwĩra andũ nĩ mahĩtũkagĩra maũndũ maingĩ. So, ũngĩkona mũthuri waku nĩ araragia, even the a wife, tondũ nĩ mũkĩaragia ciugo nyingĩ, wone nĩ akira. Kau ti kaũndũ ga gũ-celebrate atĩ "Hey, nĩ ndamũhota, hey!" No wakwĩra kana kaũndũ gothe mũthuri ũramwĩra ageka atĩ tũtiĩgĩte kũrĩa nyama, no problem, we ng'ania ageta mwana kana ng'ania gĩra nyama. Ĩ ndũkangũrĩra nguo, nguo nĩ ya mbeca cigana? Nĩ ya 10,000. Ĩ anga kĩ na ndĩreciria no tũthame. Ĩ nĩwonete nyũmba? Ĩ nyũmba ya mbeca cigana? Ĩ no tũthame ĩno ya 25,000 tũgũthiĩ 50. Think nĩkĩo ndĩmũrie mũikare na manyama macio moragwo merĩ. Yes. Ĩ olo else Tũikarĩre na mothe merĩ. Mũikarĩre olo else. Nyakiambi, they are on the way coming. Nyakiambũri, they are on the way coming, mark my words. Toguo baba auga rĩ, ũhoro wĩgiĩ toguo atũhe mũhano wa rĩngĩ mũhunjia ta ũcio kana mũtungatĩri ta ũcio, ũrĩa yani we inyuĩ mũkĩmwona na gũkũ nja rĩ, ũrona nĩma ĩno bamĩrĩ rĩ, nĩ bamĩrĩ njega mũno. Biũ. Yani ĩmetĩtwo mũcemanio handũ Ĩni. atĩ no nginya mathi mũthuri na mũtumia, mathiaga wega mũno, ona no mathi manyitanĩte. No kaĩ reke ngwĩre mũciĩ Bara. Ona tiga ũguo, kwĩna mũciĩ Bamasi, ũkoraga mũtumia ena nyũmba yake, mũthuri ena nyũmba yake, mũtumia akerugĩra, mũthuri akerugĩra, gate nĩ ĩmwe, no nyũmba rĩ, maikaraga Nĩ nyũmba tofauti. Nĩ tofauti. Nĩ tofauti. Ta ũcio. Haya. Maji yake tushare no kitchen. Yes. I wish one day I'll give you the details. Mutikatikia? Yes. Na gũtirĩ kĩndũ wandua gũtarĩ. Nĩ iguaga kĩndũ nderirwo atĩrĩrĩ, ndũĩ ndarabanga tondũ nĩ ngũthiĩte no twandike kwa. Ĩkĩti uko karibu we, wandua wĩ hakuhĩ, ngora haha taũni. No ti kaũndũ atĩ ũkwĩbangĩte. Ndathire gwake. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, brother. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Tũrĩciaria hĩndĩ ĩngĩ ũrĩa andũ makoragwo makĩonekana thĩinĩ wa public na they are two different people. Wakoraga ũrĩa ndĩroneka thĩinĩ wa public rĩ, ndacoka ningĩ ndaingĩra thĩinĩ wa ka private rĩ, ngakorwo ndĩ kĩndũ kĩngĩ, but ndĩcangara we mchungaji na ngĩũka hau na ndũngĩtĩkia. Yes. Nĩ chonjo. Everything. Ngari nĩ inya. Ngari ũcagũrĩre na ikorwo na maguta. Mũndũ akomaga gwake. Na nĩwe harĩa naguo thayũ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩra tha. Nĩ atumia aya a mbũri. Njũrie atĩrĩrĩ, Yes. Nĩkĩ Nyakiambi angĩ move on? Ĩ, onekane ta move on nĩ akorwo na peace of mind and everything. Athuri maiguaga ũru. Niĩ ndiona ta kũrĩ athuri maiguaga. Nĩ kũrĩ. Ona ta rwĩmbo rũrũ ũngĩthikĩrĩria na defense ĩrĩa mũndũ ũcio aramĩki, ĩronania nĩ mũndũ wĩna a lot of bitterness. Okay, no niĩ kũringana na woni wakwa rĩ, mbere ya bwana wa Ndua arehete woni wake rĩ, mimi am supporting what that guy is saying. Nĩ nĩkĩ? Ah, mũhorere, ndũkĩhorere. Rĩu nĩkĩo na boy child no nginya tũkĩyarie. Ndĩrathikĩrĩria by the way, ona nĩ ndĩrĩkĩte challenge kidogo. Rĩu hau wĩ TikTok. Ndĩrageria gũthikĩrĩria into details rwĩmbo rũu. Okay, no ruone na ũrĩa ũkwenda kuona. Although rũkĩte kahinda karĩa already maikanĩtie igũrũ, ũyũ akauga nĩ already nĩ amuvire on na nĩ atiganĩte thĩinĩ wa kĩhiko. Koguo rĩ, na rĩrĩa mũndũ atigana ndũĩ nĩ ũmonetagwo mũno, especially ũngĩkorwo wĩna thĩinĩ wa limelight nĩ woneka, aha. Na nĩkĩo ũrona every time tũmũgwete tondũ akĩrĩ gũkũ bwana Muigai angĩandĩka kaũndũ Facebook-inĩ karũmĩrĩrwo mũno, eke ehe, eke tũigue, eke tũigue, eke tũigue, eke tũigue, eke tũigue. Njeri athiĩ live, ehe, eke tũigue ma reply, tondũ already andũ aya rĩ me thĩinĩ wa limelight kana nĩ marĩ ũtheri-inĩ na nĩ maramenyeka. But nĩ wega twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ marahĩtũkĩra maũndũ maya. So now come to nyaga nya Nyagacũ. Thĩinĩ wa rwĩmbo rwa Nyagacũ rĩ, gĩtũmi gĩa gũ support Muigai ũrĩa araria rĩ, nĩ tondũ wa ciugo iria ahũthĩrĩte. Muigai ndararia nĩ tondũ wake tu. Nyagacũ ikĩrĩ kuo. Na tũtirege. Yes. Na Njeri nĩ aririe thĩinĩ wa kũrĩa aririe media-inĩ na nĩ akoretwo akĩaria. Nĩyo yarĩ version yake. Thĩna wĩha onake Muigai angĩaria. Ithuĩ tugaga atĩ Ona tugaga atĩ tũtirĩ andũ a na thĩna. media atĩ waigua mwena ũyũ rĩ, naguo mwena ũngĩ ũkauigua. No rwĩmbo rũu rwĩna meaning. Rwĩna, na it's so deep. Tondũ niĩ ndĩrona mũndũ ũreitũrũra, mũndũ ũraria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Areitũrũra kĩ? Cause ũngĩthikĩrĩria rũgano rwa Njeri ĩ, do you know Njeri ndatakire? Na ndirege. By the way, Njeri, eke twarĩrĩrie kaũhoro kau akorwo nĩ wathikĩrĩirie rũgano. Akuire blame yothe ya kĩhiko gĩake. Kĩhiko nĩ kĩa andũ aigana ba? Nĩ kĩa andũ erĩ. Na mbona mimi ni bebe mzigo atĩ ndĩranyua nĩ tondũ wa marĩa ndĩragerera kĩhiko-inĩ, no ndirenda kumbũra marĩa ndĩragerera? Why should I carry hiyo nini yote peke yangu? Ĩtondũ nĩ yaku. Ti yakwa. Nĩ yaku. Ti yakwa. Ũragĩkua mũrigo ũtarĩ waku nĩkĩ? Ũgũtũkenie. Hapana. Sema. Nĩ situation. Uga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ kĩndũ fulani rĩ, nĩ ndindĩkĩrĩirio nginya kona-inĩ fulani rĩ. Na nĩkĩo tauga atĩrĩrĩ, wandua, nĩ tũrĩũka twarie ũhoro wa andũ erĩ tofauti, Kate wa gũkũ ũtheri-inĩ na Kate wa na gũkũ private-inĩ kana public-inĩ. So ndwarie, speak, tondũ andũ amwe ũraria, okay, thĩinĩ waku wandua rĩ, you are hurted, no ndũrenda kwaria ũkenie kĩrĩndĩ gũkũ. Kama ni mbaya, ni mbaya. Ningĩ rĩ, okay, ũrĩa eririe Njeri rĩ, nĩ ageririe kwaria ta nĩ ageririe Gũbacĩrĩra uga ũguo. Yes, kũbacĩrĩra. Ona ũyũ rĩ, ndanagweta mũtumia handũ. Na tũtirega. Aragwetire atĩrĩrĩ, in fact, Mũigai kĩrĩa ndĩmwendeire nĩ thimũ na no ũtaũre. By then niĩ ndaragia ciake mũno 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 mũno. Niĩ kwanja ngĩigĩrĩra rwĩmbo rĩ, kana arie kaũndũ fulani, nĩ ngenaga nĩwe tondũ maũndũ make nĩ ile chambua. Na niĩ hakwa gĩtũmi gĩa gũ-support tondũ ndĩrona kũringana na woni wakwa nĩ araria ũhoro wa meciria ma andũ aingĩ tũragerera no tũtienda kwaria, especially boy child. Nĩnjũĩ ndũngĩgĩtĩkanĩria tondũ Ndigwĩtĩkanĩria nawe. A mwena ũrĩa No ũngĩ. ngũcokie handũ na thutha hanini. Nĩ ngũthiĩte gwetha njorua ya kothi ya Mũigai wa Njoroge, nayo nĩ homework gwĩ kila mũndũ. Aregire kwarĩrĩria we kĩhiko gĩake nĩkĩ? Tondũ that was not the right time, that was not the right time. No, it was the right time. Ndũngĩcokia ũtarĩ mũgũthe. Ngũria atĩrĩrĩ, nyingĩ Bamasi, nĩ woĩ Mũigai na hau gabere? Ĩ, hanini ũguo, ti mũno, ile ile tunajua kwa mitandao hivi. Na rũgano rwake agĩũka kũgĩa mũtumia ũyũ? Ti mũno, kwa umbali, kwa umbali, hapo na hapo na Do your homework. I will, I will, I will. Yes, ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ atĩa gwathiangĩte hau, tondũ nĩ tũ maũndũ twarĩ kuo. Ona akĩina rwĩmbo rũrũ rwa nĩ baby, uende uchunguze vizuri kahinda kau nĩkĩ kwahanĩkĩte. Okay, I will, I will. Ĩ niĩ naniĩ rĩ, nĩ njuge atĩrĩrĩ, boy child eyaria rĩ, agatiga kũingĩrĩrwo mũno. Reke No. reke ambe yarie. If you Reke Aca. yarie. Reke wanaume nĩ magaga handũ ha kwĩyarĩria. Rĩu rĩngĩ mũndũ ũcio no korwo tũkiuge nĩ handũ, reke andũ meyarie na njĩra ĩrĩa mangĩhota kwĩyaria nao. Ũndũ ũngĩ ingiuga, he ciugo twerirwo nĩ our mom, mũtumia wa Rũgwĩti wa Njeri, atwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ atumia kana akĩarĩria andũ arĩa me andũ tuge Ihiko. Ihiko Cia andũ ma-celebs. Andũ arĩa mahikanĩtie, andũ no akĩona mũthuri wake akĩrĩ celeb, kiuga atĩrĩrĩ, tigagai kwanĩkana atĩ we wahĩtĩrio ũgoka haha media-inĩ ũkambia kũheana maũru ma ũrĩa na maũru ma ta rĩu. Niĩ ngiuga ta rĩu okorwo ta ĩyo ya Njeri, onokorwo kahinda gakĩrĩ gakinyu rĩ, hatiarĩ bata andũ acio gũka media-inĩ kwaria. Mangĩaririe na kũu rĩ, magĩcovere na kũu, to nginya kĩrĩndĩ kĩmenye, to nginya kĩrĩndĩ kĩmenye. Ariai na kũu, ũcio thire, mwatiganai, tiganai peacefully, reke kĩrĩndĩ gĩciragĩrie hei anga nĩ matiganire. No hatirĩ bata wa gũkaga kuga atĩ anga nĩ anga twatigi ũcio nĩ ũcio ti wega augire ũcio nĩ wana. Aca. Njeri harĩa akinyĩte nĩ breaking point na nĩendaga kũ move on, atige kũ associate-wo, tondũ ũngĩririkana sometime back ona eka video ngwĩroragĩra akĩruga gwa Nyakĩambũri, makĩonania ũrĩa me rũmwe. So if at all okire agĩtuonia me rũmwe ĩ, na nĩ tũrona ta hena kaũndũ gatarathi wega ĩ, it is good wĩrũgamie uge ona nyingĩ Ndirĩ wa kũu. Ndirĩ wa kũu na this is what I've gone through na nĩ ngirĩrĩirie. Honestly, nĩ akirĩrĩirie. Na nĩ wega. Na ti andũ aingĩ moĩ her story. Noguo kwĩrwo atĩ nĩoka gũtahĩka ĩ, ona ũyũ nĩ ara Nĩ kũharwo, nĩ kũharwo na kanua. Kanua. Onake no kũharwo tondũ wa rĩrĩ marĩa aroka kwaria ĩ, at least we angĩagĩtwĩra atĩ niĩ ndahikirie wa kerĩ nĩ tondũ wa this and this and this, nĩguo andũ ma learn out of it, harĩa atumia a mbũri marora njĩra. Nĩ ũrona? Mũno. Koguo to me niĩ ndirona handũ Njeri ahĩtirie, tondũ onake nĩ ahĩtĩirio, obvious, mũndũ mũgima wĩna hakiri ciake. Okay, ndiũ kana nĩko kĩraihia rũgano rũu ĩ. Wandua he kaũndũ auga, although wahota kuga atĩrĩrĩ nĩko gang tũra gang against. No, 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 okay, nĩoka media-inĩ nĩ aria Njeri, so Njeri nĩwonire foundation ĩrĩa aronchagi nĩ agwĩka atĩa? Nĩ ta kwĩra atumia atĩrĩrĩ, you can open up na no mwĩke atĩa, no mwarie na no ũ move on, no ũkirĩrĩrie na no kĩreme. We nĩ kũgeria ageririe gĩkĩrema. Ũkĩrora ageretie mĩaka igana? Oyo oyo oyo. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ, ti mĩaka mĩnini. Nĩguo. Nĩ kũringana na ũrĩa njũĩ rũgano rũu. Nĩwe ndĩreraga nĩ around 2012 na hau mĩaka ĩyo nĩ ta nĩ 12 years, so you can imagine angĩkorwo akirĩrĩirie. Ona tũtirĩ twamenya, no tũfununu twaigua Njeri nĩ anyuaga, Njeri nĩ matiganire, ũrĩa nĩ ahikanirie anga magĩthamĩra kũndũ fulani, no ti indo ciũkĩte na facts. Angĩkorwo akirĩte for all that long, this was the right time ya kwaria. Ya kwaria. Na nyingĩ araririe nĩkĩ? Ũngĩririkana nginya event yake ĩ, thiĩ wethe ciugo cia mami wa Muigai. So this was a breaking point atĩ ndĩrenda kwambia upya itagũkuruhanio na family ĩno, tondũ nĩ magĩũkĩte limelight kuonania atĩrĩrĩ, tũrĩ hamwe na to yo the first family. I'm sure na nginya story ya mũini ũngĩ bado nĩ monire ũrĩa gwathire. Na at the same time nĩ ta gũ-prove atĩrĩrĩ, polygamy ya kĩhinda gĩkĩ niĩ ngĩrĩkĩrĩria, it cannot work. Okay, a very good It opinion. cannot work. A very good opinion. Angĩkorwo mũndũrũme akwĩrire nĩ akahikia mũndũ ũngĩ and it cannot work right now, ta scenario ya andũ aya ĩ, nĩ kũmaanisha mũndũrũme ũyũ nĩ egũkĩhikia ũngĩ. But okay, well, nĩ wega tondũ tũrĩ, we are all entitled thĩinĩ wa opinion, na ũraria in perspective-inĩ ya rĩrĩ, you are a woman. Na by the way, gũtirĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ũngĩrehe kengũhũthĩre we mũthuri ũrĩa wĩ nake rĩ, your husband now, angĩrehe, ũngĩreherwo mũtumia ũngĩ co-wife na ngoma rĩ, we ũrĩkĩti rĩ, no ũcagũre ngoma gũkĩra co-wife because you hate co-wives, no problem. No niĩ hakwa nĩ mũrũgamo wakwa na nĩ mawoni makwa thĩinĩ wa maũndũ maya mothe, na twĩra andũ tũrĩoka twarie ndeto ĩrĩa twamagwetera gũthiĩ thĩinĩ wa social media, mwendanĩre thĩinĩ wa social media. Tondũ makoretwo magĩka maũndũ social media. No. Nĩ macio nĩ maũndũ. Macio nĩ maũndũ, reke ngwĩre kĩndũ, let me tell you, nona kĩndũ gĩtagwo kĩhiko, na nĩ woni wakwa, macio nĩ maũndũ merĩ tofauti biũ. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, na tũrĩoka twarĩria andũ aya ũhoro ũrĩa maroka atĩrĩrĩ maka fake, hey, hey. Nataka tũkĩhoria kamera icio rĩ, we nĩ wanguire wana, ona ndũneka ona wandu amba ũnjokerie mbeca iria ciakwa anga ndagũrĩire anga kĩ. You see, andũ maka fake life. Andũ nĩ meciria gwĩciria atĩ nĩ megũteithĩka thĩinĩ wa social media, but matirateithĩka. But what I know, he kaũndũ wa gweta, it's very important, tondũ arĩ na foundation alonchaga, it's all about the women. Ndiarika title ya kaũndũ kau yetagwo atĩa wega, na no wega, but he maũndũ ma kĩhiko ũtagĩrĩirwo gũtinda ũgĩtwĩra, leave them. Takĩ? Tũgecage. Nĩkĩ kĩũru Njeri We augire? just guess. Gũtirĩ kĩndũ We kĩũru. just guess. Rĩu nona, reke ngwĩre, na ũkiuga no ndĩrake defend Muigai Nyagacu. Tondũ inyuothe mwĩ mwena Yeah, ũcio, no rĩu ithuĩ no twĩ mwena boy ũyũ child ũngĩ. rĩ, atuĩkĩte Muigai augire atĩ boy child reke arie. Ũngĩrora rwĩmbo rwa Muigai rĩ, okay, nĩ ngwetire atĩrĩrĩ, rũka kahinda-inĩ karĩa tũikanĩtie igũrũ, ĩtiguo tu niĩ rwĩmbo rũrũ rwa Muigai rĩ, na nĩ woni wakwa, nĩ rũraria ũhoro wa rũrauga atĩrĩrĩ, ndũgakire, aria. But the question is, nĩ twaria kahinda karĩa kagĩrĩire? Nĩ wathiĩ thĩinĩ wa social media, nĩ watwĩra 1 2 3, ũcio mũthuri waku nĩ athiĩ, mũtumia waku nĩ athiĩ thĩinĩ wa social media, na tũngĩrora nĩ aroncaga foundation yake, it's okay. So onake Muigai nĩ entitled onake kũrekereria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, onokorwo ndũkũmenya kĩrĩa warekereria gĩcoka gĩkũpate mwena ũrĩa ũngĩ rĩ. Muigai nĩ ekĩte wega nĩ kũrekereria meciria make na kwĩitũrũra. No rĩrĩ, Niĩ ngĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ wega kuga kaũndũ o kamwe tu kana twĩrĩ. Kaũndũ ka mbere, maũndũ ma mũciĩ nĩ matige gũtinda makĩrorwo thĩinĩ wa social media. Okorwo ti ma social media wachana naye. Ũndũ wa kerĩ, thĩinĩ wa kĩhiko, either nĩ mũthuri kana mũtumia, ũndũ ũrĩa ũngĩenda gwĩkwo rĩ, ĩka mũthuri waku, na ũndũ ũrĩa ũngĩenda gwĩkwo rĩ, ĩka mũtumia waku. Simple and clear. Yes. Nake Gĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, Yes. cia mũciĩ Ti como. ti como. Yes. Niĩ nani nguga atĩrĩrĩ, ndeto itarĩ cia ndeto cia kĩhiko rĩ, tiga gũcirehe social media, icio reke cikare naku nĩ cia kĩhiko-inĩ. Ona ũgĩũka social, wa social media rĩ, andũ matikũĩ ũguo, andũ makũĩ we wĩ mũini. Koguo ndeto cia bamĩrĩ rĩ, cikia na kũu nja. Okorwo nĩ social media rĩ, we andĩka marĩa ũrandĩka kana wĩke wĩke wendie kĩrĩa wendagia gũkũ social media ĩ, ũtigane na ndeto cia kĩhiko. Ndeto cia kĩhiko reke cikare nja wa social media. Social media rĩ, we ũka wĩkenie, ĩka maũndũ marĩa mangĩ, no cia kĩhiko rĩ, tiga gũcirehe gũkũ social media. Tondũ wacirehe social media rĩ, gũtirĩ kĩhonio ũkuona, na anga hakĩrĩ kĩhonio ũkuona. Ĩnakĩo. Na anga he To kĩhonio nginya. ũkuona. Niĩ nĩ Kana no- ũteithia. kana no O ũguo ironda. No ironda. Kana no ironda cia nda ũguo ũkũgũra. mũrauga kwĩna nyangacũ nyingĩ na kũu ĩ, the same way onake okĩte kũheal atumia aingĩ arĩa makirĩrĩirie tokorwo na nĩkĩo akuire, ndugire feelings nĩ cithiraga no nĩ ciakuire tene no wĩringagĩrĩria kwĩringĩrĩria, so badala ya ukae hapo you waste your years, the best thing you move on. Ndũkĩ move Ũtakĩrĩ on wa mbere. Move on. ũkirĩte. Move on. That one is too onawe Move on quietly. Nyangacũ Move on. nĩ ingĩ. No, move on. In this scenario kego rectify Bamasi na Wandua. Nyamũ ta ĩno ĩ, ta rĩu hena couple ĩratiganire oro rĩu, tiguo? Na tondũ tũmenyanĩte kũmonaga gũkũ limelight. Yes. Bamasi wĩ mũhiku, niĩ ndiũĩ mũtumia waku ona matimũĩ, no anga andũ anyu na itũra. Nawe Wandua andũ matikũĩ kana wĩ mũtumia kana ndũrĩ, si ndio? But ukiopt kutuletea kwa social media, what do you expect? Ũrĩmonitagwo each and every Yes. step. Na ta rĩu ĩno aya mambirie kũina hamwe, gũkĩrehwo mũndũ ũngĩ ũrainĩrwo, ningĩ tũkĩreherwo othe me hamwe, tũgũkĩrega kũmenya nĩ matigana rĩngĩ nĩkĩ. Mangĩokire marege gũtwanĩkĩra me hamwe, nĩ mararuga me hamwe, ciana nĩ cirarĩanĩra, tungejua? Tungejua ali accept? Tungejua wameachana? The same thing. Koguo ũra support Rĩu magire gũka. manĩkana matũrehera atumia ao ĩ, niĩ reke ngwĩre ũhoro wa ma na nĩ ndĩ ndera Mboni. Bamasi rĩrĩa ũgatũrehera mũtumia waku, ndĩrĩtuĩranagia na nginya ngenda kuona kanyũmba kanyu kahana atĩa, ngenda kũmenya ũrĩa mũikaraga, ndona thikũ ici mũtirapost na ngamenya gũkũ ĩ kwĩna kĩ, kwĩna ndeto citarathiĩ wega. So angĩkorwo mũndũ ameamua kuanika boma yake, be sure watu watakufuata na watataka kujua, are you still together, mmeachana? Koguo mũndũ nĩwe ũrachoose maica make Nĩguo. ũrĩa akwenda. Yes, na ngĩrĩkĩrĩria ngwete ta couple yokire ĩkiuga maikaraga nyũmba ĩmwe, atumia erĩ nĩ Mũthuri mũrera ũmwe. na mũthuri ũmwe, nĩ ũmonaga YouTube. Ona by the way kũrĩa mathire. Aya, ũmwaki. Ciĩtagwo rĩrĩ, ciĩtagwo story cia njamba. Maũndũ mangĩ wonaga gũkũ online matikoragwo me story cia ma. Rĩngĩ ta macio ũrauga atĩ wa maki. Nĩ story cia ma. Ndũkũririkana gwĩ cases yarĩ ho ya mũkũrinũ ũrĩa waugaga atĩ hena akũrinũ arĩa erĩ maugaga atĩ mena mũhiki ũmwe, Yeah. ta kau ũguo. Kuna kiki na kuna vitu serious. Kuna vitu serious, lakini imwe nyingĩ rĩ cikoragwo tũciĩte o kakara. Koguo ĩ, ona aya nĩ ũguo ngũkwĩraga, couple ĩno ĩratiganire ĩ, angĩkorwo mũramenyerete kwĩyanĩka ĩ, sisi tunafuatilia tu. No atakĩrĩ o nginya mũmenye ma thĩiniĩ. Yes. No to nginya mũmenye ma thĩiniĩ. Magĩtwanĩkĩra. Andũ acio mena marĩ na right cia rĩrĩ cia kwaga kwanĩka gakuo kao, kau nĩ gakuo ga thĩiniĩ matwanĩkĩ na Na hatiarĩ rĩu bata andũ matuire matwanĩkĩre. atĩrĩrĩ, social media ĩtuĩkĩte nĩ ĩtagwo public display of affection, matuonagie na matuonagie bedroom ciao matakĩrĩ na itĩo. No na rĩu rĩ, Koguo ĩ, kwani imebaki wapi tuone gakuo kau ga thĩiniĩ? Yes. Ona nĩ ngũririkana he mũini kĩanĩkĩtwo na hau, mũini wĩ ngumo mũno, magĩshoot Mũtumia akĩona agĩthiĩ gũkĩeheria agĩgĩikania, no nĩ tuoni. Nĩtuonire already. Yaani koguo ukiamua kuleta watu kwa matasi zako za bedroom and all those, ndirona he ũndũ ũngĩ ũrĩa Bamasi atĩ wa kũhitha. But nĩ tũmaririkanie atĩrĩrĩ, social media ndĩriganagĩrwo. Exactly. Na na gũtirĩ kĩhonia kũrehe thĩinĩ wa ũguo mwanĩkana rĩ, gũtirĩ kĩhonia kũrehe no ironda cia nda ikũmwĩkĩra. Exactly. No, ndikuona. Reke njuge atĩrĩ, angĩkorwo wĩ public figure rĩ, angĩkorwo we nĩ kũina winaga, nĩ kĩĩ wĩkaga rĩ, reke andũ makũmenye na ũguo. Ndeto cia bamĩrĩ rĩ, tiga gũtinda Ũgaciga kando. tiga gũcirehe gũkũ social media, to nginya ũcirehe atĩ nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, mũtumia waku rĩ, no ahingũre account, to nginya etanie nawe, no ahingũre account yake ya Facebook na akũre take, no to nginya atĩ andũ makũmenyage atĩ through ũyũ. Hapana. We be careful na maũndũ maya maroka, of which but ngiumĩra rĩ, no wega kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ndagakire na thĩna wake, but ũmenye nĩ kũrarĩria, tondũ wahota gũthiĩ kwarĩria kũndũ kũmwe Kate na Wandua kana ona niho ũkore nĩ watuĩka more injured, kana ũthiĩ kwaria kũndũ kũngĩ ũhone. So reke tũwĩĩ nĩkũ, na then tumenye atĩrĩrĩ, ciĩko iria twĩkaga rĩ, na kana ciugo iria tũrahũthĩra rĩ, one day will be judged. Rĩu nĩwonaga he tũnyamũ tũcomoragwo twa tene, kana ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Google rĩ, wakĩrwo ũkona kanyamũ gacomoka Wandua sijui how many years ago, ũkona chui tũcomoga matibĩti. So the words that we are using, either tũkũhũthĩra rwĩmbo kana tũkũhũthĩra gũthiĩ kwaria thĩinĩ wa social media, maybe nĩ interviews, maybe nĩ kũndũ ũreka maũndũ fulani, kana nĩ kũpost kaũndũ fulani, kana nĩ mũndũ fulani, no kaba ka pop up mũthenya ũmwe, na maybe nĩ ũkaigua wĩ guilty, na kana nĩ ũkeremwo gwĩcomora thĩinĩ wa kaũndũ kau. So Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Na niĩ Asanteni. ngĩrĩkĩrĩria no njuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ matige kwĩhithanĩra thĩinĩ wa kĩhiko, makorwo bold enough. Angĩkorwo nĩ ũrenda mũtumia ũngĩ, ũka ũnjĩre, "Ĩ, Wairimũ, harĩa tũkinyĩte ndĩrenda kĩ mũndũ ũngĩ," either njĩtĩkĩre kana njĩke atĩa, maũndũ makorwo me merĩ, either njĩtĩkĩre kana ndege. Ndarega ti gũthiĩ ngũthiĩ I move on with ũkĩrehe ũcio ũrenda, tiguo? Koguo ũhoro wa kwĩhithanĩra nĩguo ũratũma yani gũkorwo kwĩna issues nyingĩ mũno thĩinĩ wa kĩhiko. It's good to be bold enough, mũkeranaga ma. Angĩkorwo nĩ mũremanĩtwo ĩ, kĩarema nĩ kĩarema. Ndũngĩtinda ũgĩitĩrĩria mũtĩ ũkuĩte maĩ atĩ nĩ ũkũriũka. Nĩguo. Angĩkorwo nĩ wakuire, nĩ wakuire. Ĩĩ. Haya. Niĩ na niĩ ũrĩa ngũmera rĩ, Yes. andũ merire social media ti kuo kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe magũtinda mũkĩanĩkana. No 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 kwĩragwo atĩrĩrĩ, na he mũndũ wa suggest idea ĩyo, gũthondekwo handũ, thirikari ĩthondeke handũ andũ akorwo wĩna mathĩna maku rĩ, ũgathiĩ ũkauga. Ũgathiĩ ũkanũka. Ũgathiĩ ũkauga maũndũ macio meka atĩa? Magathira. Magathira, tondũ warehe social media, reke ngwĩre, harehe mũndũ ũgũka akwandĩkĩra comment ko heart makĩria ma rĩu we nĩ andũ nĩ kwĩrutũrũra. Kwĩrutĩrĩra. No heo na mũndũ harĩa andĩkaga comment gagũtura ũru mũno makĩria, ũkona atĩrĩrĩ, kaba atangiuma bata wa gwĩka atĩa, oga kwĩyanĩka. Niĩ ngĩkiumĩra ngagĩtwo handũ wa Mwangi. Na niĩ njĩtagwo Kate Infinity. Na ningĩ atwo Obamasi. God bless you.